twambite hema citu guku na no tukuthie na mbere na kumenyithia muingi maria mareumiria mwena uyu. Njoroge utangikorira na kiuria mwaro ni waku. Na kiuria mundu gwitwo Masewadia kiria briefing ya ndumegitwo IBC kana IBC megutwariria ni mekurekereria ndumiriri ni kuratanyo mekurekereria ndumiriri thaa cigana? Maugite mekurekereria ndumiriri no wona ciebada thaa 4 no ngwire ati thiku iria tukoretwo guku Bomas of Kenya mathaa maria mauga ni mekurekereria ndumiriri macio timo mararekereria ni maraikaranga mathaa mangi bau kaberere no tugakimenya ati ni undu wa mibango ira irathie na mbere undu ti umwe mareka koguo ona ibinda riri ti ati ni kuburuka maburukite no marathie na mbere na mibango etiganite na koguo mauga ni mekurekereria ndumiriri thaa 4 tureboka thaa 4 icio ni mekurekereria ndumiriri tondu muthenya wa ira maratwirite ringi mekurekereria ndumiriri thaa 4 mararekereirie thaa 9 koguo mitaratara eno ni irathie no tiganu no muthiine wa thiku magagikorwo magitariria uria maundu marathie na mbere koguo maria tureboka makorwo magitutariria muthenya wa umuthi thiine wa ndumiriri yake muikariri giti wa Fula Chebukati ni mamwe ni maundu ta baria makinyitie thiine wa mitaratara eno fomu iria itigarite ni kuna kugutigarite na mathina maria matunganite namo ona ningi ringi matutaririe marora kithurano-ini giki maundu maria mangirabira kana maundu maria mangitira gukinyira ithaa-ini riri. Njoroge wega muno mundu ugwitwo Masewadia wa Muriithi wi kumwe nocio wa Bomas na tukira tugiuka kuri we nigetha kaundu ka kihane koguo tukamikoro turi abere kumenyithia mwiroreri witu ndia tiri nginya kaunti ni ya Narok kuria tugucemania na mwariti wa mohoro gwitwo Ben Kirui. Kama unanipata na wacha utueleze ambaye amejiri katika kaunti hiyo ya Narok na naarifu kwamba tutaweza kukupata wakati mitambo itakapokuwa sawa sawa. Turatanya kwaraniria na mundu gwitwo Ben Kirui ali mwena ucio wa Narok na sasa naona tunakupata kwa ajili ya swafi. Tuambie ni yapi yamejiri katika kaunti hiyo ya Narok. Naam, ohoro wa roshine Kamau na Githinji tuko katika county tallying center ya county hii ya Narok ambayo tunayo matokeo ya maeneo bunge mawili. Tunayo matokeo ya eneo bunge la Narok North ambapo Agnes Pareyo Mantaine wa chama cha Jubilee ameweza kutangazwa mshindi ama ndiye mbunge mteule akizoa kura 20,028 huku akifuatiliwa na Martin Ole Kamwaro ambaye alikuwa mgombea huru akipata kura 18,852. Jumla ya kura ambazo zilipigwa katika eneo bunge hili la Narok North ni 67,359 na wale wapiga kura ambao walikuwa wamejiandikisha kupiga kura eneo hili ni 88,665 na pia tunayo matokeo ya eneo bunge ya Narok East ambapo Aramat Lemaken ambaye alikuwa mbunge wa sasa ameweza kutetea kiti hicho akijizolea kura 13,588 akifuatiliwa kwa karibu na Alfred Keriolale wa chama cha ODM ambaye alizoa kura 8,530. Hao ndio wabunge wateule na tayari wamepokezwa viti vya ushindi. Tunasubiri matokeo ya maeneo mabunge manne, eneo bunge la Emurua Dikir, Kilgoris, Narok South na vile vile Narok West. Kwa hivyo hivi sasa katika eneo ama ukumbi ambapo tulipo sasa tutakuwa tunasubiri wale returning officers kutoka maeneo bunge ama maeneo bunge yote 6 ya county hii ya Narok kufika hapa ili kuweza ama tutaweza kujua nani atakuwa gavana wa county ya Narok, nani atakuwa senator wa county hii na vile vile mwakilishi wa kike ama ukipenda woman representative atakuwa ni nani. Hiyo tutakuwa tunajua baadaye. Kwa sasa hivi tutasubiri tu matokeo kutoka maeneo bunge ambayo yamesalia manne. Asante sana mwenzetu Ben Kirui kutoka kaunti ya Narok na tutarudi kwako wakati ukijalia. Haya, torekeria hau tukuma mwenosho wa Narok tukusoka kuthini wa studio mudo kutoka mau. Thengio. Tuthie na mbere na gukimera uria moimirira mahana na ni maria maratarwo kuma haria portal-ini ya IEBC. Negwa. Ukinyiria riu
presidential race kana gitura giki gia kurania giti kia president ni andu ana. Deputy President William Ruto niwe utongoretie ena kura milioni 5 na 470 ukinyeria riu. Raila Odinga ena kura milioni 5 na 390 ukinyeria riu. Mundu gwitwo wa Jakoya ena kura 47 na David Waihiga wa Mwaure ena kura 23 na Njoroge polling station ciothe thiini wa bururi ni 46,000 46,000 na 229 229 iria cirikitie gutarwo ni 37,000 na 235 hari giturwa giki gia president. Koguo tutigetie polling station cigana nigetha give or take girikenda give or take polling station girikenda nicio itigarite na gukinyeria riu kura iria citaritwo ne kura milioni 11 million votes ne citaritwo. Mundu gwitwo chairman wa ABC Wafula Chebukati kuringana na mathabu mao arauga makiria ma milioni 14 ni amarikirie kura gite tugorega kuga kana 65% ya andu aria maraikirie kura. Koguo nita kuga tutigetie rafre kura ta milioni 3 uguo kindu ta kuringana na turnout yeah na no iragithie kiongagirire o kuringana na uri iragi kana turage kuonia mwiroreri wa Inooro TV cigicenjio uguo kamwe uguo ni iroka na nikio na riu ndungeta kuga riu ona uratu kuga ikaongerereka igacenjia. Koguo ri angikorwo ni andu tuga milioni 14 maraikirie kura ri koguo muhotani ya kudetermine na milioni 7 hau kindu milioni 7 koguo ri ukuhutia karuri ka 7 mbere na akerie ni kweragwo na kugerera sitabatia opinion polls na kinakiri ni kweragwo ati it is neck to neck ni andu ni kura iguko ikuhaniririe muno no undu cio ni uroneka itiguo ongirwa no wona ni cikuhaniririe no ri undu ria mwega ni gweterera mundu ri uriuga maimerera ma muthia ni IEBC ithio no gutara turatara na mundu no ayurie turaruta ku turaciruta poto ya IEBC na ona mundu kiumbe no wetarira no thiho no hote gutara kuma poto ni IEBC agikone ko tago download ga form kamwe to form 46,229 ni ugitaraniria kana tigo mundu kiumbe to apmione ugeta gutaraniria kahora ugo naguo tuikaire njetereire ndagitari Paul Kevisho oke turania ciuria igire ithatu arumiri ingi na ndora maraturera ingi mena to calculator haria mari na tumai tondu ciroka watarari ukoria ikagwathia atia ni kai gwathia atia ninge wataratara ngoi wa mwena uyu kai kwanyitana riu koguo umuthi mundu ni eterere ati kura iria cia muhotani cirianirirwo ni IEBC IEBC ni rianirira thaici uguo rona ri ni uria turoya form icio kuma poto ni IEBC tukonganiriria ukona hacenjia tariu ndona riu matigana na 8 uria we mbere no uria we kiria arafu riu tutikimenya atiriri polling station ici girikenda ri itigarite ni ciaku ni stronghold yao curu naguo nduria tutoe na tutikiuga tondu tutioi ona tutikiuga tondu ndeto tutoi tutiaragia tutwaragiria tuwi riu ngimenya polling station ici girikenda ciko Taje kreita fuatere hau Njoroge te kaita fuga kidogo polling station girikenda ri tahura maita na emwe ti andu 700 ta tuona ni 6.3 million to ti andu the mara wimerire ona Uganda 50% nuthu ya ici choke 3.3 kana 3.2 ni cio twetereire give or take 3.2 million na icio riu ndoe ciko 3.3 ndoe ne ciao gutiri mundu ikuria ire ndoe gutiri na kindu kiria twagirire gwitikira ni atiriri no ire kinya nikio njira mundu atiriri give time nona kahinda tondu kira turiganagirwo atiriri kahinda kau ni gabataraga kuheo kahinda nigetha gakinyanire so give time he kahinda tondu ici itigarite ndungimenya ciguitirerwo kiondo kia mundu we no ngai na ndokiwa gutigire gwita ngai na kindu kiria kia bata kumenya ri ni ati mundu ra supportaga no wage kuhota na mundu ra utara supportaga no ahote ndia mundu akahota he mutatinda ndire haha uguo na ni anjirie cigo cia bata muno ati mundi ciothe ni wega kumeragia ka gatawa ga kuhotwo ga kuhota kwanja wi muteti neguo
gatawa kau nĩ kega mũno atĩ ũkamenya no ũhote na no ũhotwo na wahotwo ũgetĩkĩra ta Kĩbeti nĩ etĩkĩra Kĩbeti ararũgamĩte kũrĩa Gĩtugĩ nĩ kũrĩa kaunti ya Mũrang'a na Kĩbeti nĩ anyandĩkĩra message anjĩra nĩ etĩkĩra ũguo kũrathire na nĩ ndageithĩka Kĩbeti thank you Kĩbeti has considered defeat kũringana na message ĩrĩa yoka haha he mũndũ anjĩra nake aratwĩrorera kuma kũrĩ America rĩu tũtingĩhota tũramwĩrorera kũgerera YouTube gũkũ USA we are watching you from YouTube I can't wait gĩtangatho tũmenye hiũ na njĩthĩ no geithie Kamau etagwo Sarafina Salim nĩ ndageithĩka mũno na nĩ Sarafina Salim Sarafina Salim etagwo Worcester yes Massachusetts na mũndũ ũrĩa ũkwanĩrĩrwo nĩ acinda ekorwo arĩ mũtongoria witũ ithuothe mũndũ ũramũthurire mũndũ ũtanamũthura mũndũ ũcio ekorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya rĩu rĩ yes ona angĩmenya atĩ nĩ ũramũthurire ndangĩmenya tondũ na harĩa baroti-rĩ ndiandĩkire rĩtwa rĩakwa kana namba cia thimũ kana namba cia kĩbandĩ ta rĩu thaa icio no ngĩrogĩra kabaroti gaku ngĩkaruta ona nĩ ũkona atĩrĩrĩ ona nĩ ũkona ta rĩu nona nĩ ndĩrarũgama twĩna haha nĩ tuge tũtirarĩ mwena ũmwe no nĩ ũramenya rĩngĩ mwena ũrĩa ndĩ ndathurwo nĩ ũgĩkorwo wa mbere kuga nĩ twahotana mũno na ngene mũno tondũ mwena wa kũhotwo-rĩ ndwendagwo mũno mũndũ andũ aingĩ nĩ mathiaga mwena ũrĩa wacinda na tũkauga ona tũrarĩ mwena ũcio tũrarĩ rĩu rĩ ũrĩa ũgũcinda speech ĩrĩa mamĩkaga no igua speech yarutwo nĩ Mheshimiwa Martha egũtongoria andũ othe nĩ ake ũguo nĩguo mũtongoria na wathurwo ũtungatagĩra everyone kila mtu nĩ mtu wako tondũ ndũngĩmenya nĩ wakũheire na nĩ ũtakũheire nĩ ndĩrenda kwamba kũmũtiga ndagĩka cigana ona mwena mũndũ gwĩtwo Professor Paul Kifisho Professor Paul Kifisho rĩ nĩ njũĩ mũtindĩkaga nake na nĩ ngũcoka njokerere na mũthuri wĩtagwo Kĩnuthia wa Mwangi Kĩnuthia wa Mwangi nĩ ũkũmuona ũrĩa warĩ wa transition nake nĩ tũkorwo nake nĩgetha tũrorio maũndũ na makĩria kwĩra andũ ũhoro wa gũthingatithia thayũ bata wa kũmenya atĩ bũrũri no witũ kwĩna gĩthurano kana gũtarĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgetwo bũrũri ũngĩ aca bũrũri witũ nĩ ũyũ bũrũri wa Kenya tukare na wendani thayũ na ũrũmwe nĩ kama ũno ngiuma gũkũthia America ũheo ũraiya wa America ndũkaigua wĩganire ta ũrĩa ũngĩiganĩra bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu kũrĩa rĩ nĩ ngũkĩona ndũma cia kũrĩa ngwacĩ cia kũrĩa rĩera rĩrĩ rĩgũkũrĩega ũũ ngima ĩno tũrĩaga tondũ ĩtagwo nĩ adopted neno nĩ by birth ũciarĩirwo gũkũ gũkũ nĩ kwanyu ndũkaima bũrũri ũyũ nĩ wanyu twende mũno passport yaku yandĩkagwo Kenyan twende bũrũri ũyũ tũrangĩre na tũhe gĩtĩo na twĩtĩkĩre moimĩrĩra maya ũrĩa marauma kwa IEBC tondũ ũcio wathurwo nĩwe mũingĩ wenda moka magũkenia ukene kahoro tegũtinda ũkinyĩrũria arĩa angĩ moka mage gũgũkenia rĩ ũiganĩre na ũguo no ũmenye atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩgoka gĩthurano gĩkĩ tikĩo gĩthurano kĩa mũico na ũiganĩre tondũ ũguo nĩguo kũrĩ andũ nĩ maregaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra rĩu egwĩkwo atĩa rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ tondũ bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere ciana ciao no nginya icoke thukuru Monday no nginya icokererie mawĩra maitũ twake bũrũri na angĩkorwo wĩ candidate rĩ president araugire mũndũ ũrĩa ũkũrega igoti-inĩ kwĩna magoti tikũnegena media-inĩ kana social media acha niona itangĩgĩkũhe forum ĩyo ya kũnegena atĩ kĩrĩa nĩ ũthiĩ igoti-inĩ ũtware wĩira atĩ nĩ wahotwo tũige thayũ Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ kĩũmbe na bũrũri ũyũ nĩ witũ Njoroge gũtũra na Kenya nĩ ĩgũtũra niĩ hakwa nginya rĩu ndĩ mũkenu nĩ wĩra wa IEBC nĩguo haya tuonera kũrathiĩ na mbere maumĩrĩra magĩthiĩ na mbere gũka makĩria ma gĩturwa kĩa president
Aya, good. Thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no ni itua ria Kenya. Itua riria mwatuire o muthenya wa keri hindi ria moimirire gucuka miti mugiikia kura cia guthura atongoria na moimirira macio nimo turathi na mbere na gukurehera atoria turamamukira kuma kuri uria uhetwo hinya ni watho wa kwanirira andu aria marahotana iturwa na niwe witagwo kamiti ya ithurano bururi-ini IEBC. IEBC niyo ina hinya wa kiwatho kuga ni amarashida ti grupu cia WhatsApp ti kuria mitandao-ini ya social media aca hinya ucio nduri kuu hinya wa muhotani unengeretwo kwanirirwo ni kamiti ya IEBC riri tihinda ria kuganiriria ati anga urari mwena uria ni mwacindo anga urari mwena uriku urasapotaga ng'ania ni acindo aca tondu no uria wacinda uria uranirirwo aruga ekurutithania wira na andu othe no uria uracinda ri ona ndangimenya no wa muthurire na no utamuthurire koguo aria maratambia miario tari miega kuria mitandao-ini ya social media miario teyo ndiri na bata mahinda-ini maya ihinda ria hohi ni rirathirire tuhinda ria kura itarwo tunengerwo atongoria aitu aria twethurira na aria megututongoria miaka 5 iroka na nikio rucine rwa muthi twina ndagitari Paul Kefisho, Professor Paul Kefisho, QBE, HSC, ITP, AJIP, independent thinker, AJIP, any government in power. Niguo hau niho turi iria kuingira no the word any government in power iria kuingira na patron ni twetagwo Faris Shege first mayor wa kura Naivasha niwe munene witu wa any government in power iria kwanirirwo twi thiini na treasurer itu tuthiete ta kimathabu no tugukimenya others karibu sana thank you muno ndikana ni waigwa tukiaria uhoro wa bururi maundu mothe ni mahinda makwenda bururi ndoko ngimuthikagiria tondu ngari yakwa ni TV thimu ni ikiri TV na hari mundu raugire ati na urakira nyambe nguhe feedback yes hari mundu utaramenyaga hari mundu urari munata wakwa muno ngari-ini ikarite thi gatwae nawe haha akigwa mundu ule witiaga na ndingirie kuo na ndiroria njogu witiaga naki na muguongo piko ko witiaga naki na marangi na nditiaga na kiria ndina neguo koguo ne guthiete wega ngai agatuteithia na njira nene muno andu a Kenya ni maina thayu na njokerie ro media services gatho cia mwana tondu ni muthite nambe na ko uniform andu na miario ria muno waria tha ici especially miario ria warikiriria nayo tha ici ati uria utire mundu ramenya no aikeirie kura no uria guthurwo agukorwo ari mutongoria wa andu othe so kindu kia bata muno ni kumenya ina competition bwana Kamau no nginya kuge a winner and a loser na ni ndigagwo niki giki gitumaga muta unjukire Kamau ngakurwirire ni wira wakwa ndakuruteire ni wira wakwa ndari guikirie kura ndarikia guikia kura ndarikia wira wakwa nyinukira nge akonga maga ng'ombe ngakame ng'ombe tondu no atuika gavana ndukuiria ngamaga ng'ombe tondu yuka gwaku gikama ciaku ndiriaga gwaku ndiriagira bithi nyamwe no itagwo na githungu euphoria ya gukira ati ganegenda tondu Kamau ni acinda na kada na cinda na should not lies so democracy ni kuga reke democracy prevail wona akono wathuru bwana Kamau twitikire gwako ndu na thuru twitikire ugo tondu ina competition there must be a winner and a loser thegi muno he mundu rajurikana ni mane ndathuranire ni ndathuranire yakona gitire ona nigi akwa ndorona na ngiguikiria video ngikona ni ndarikia na ngiaria mitambo-ini yakwa kara kau ni karaikara muno kangi kauma rangi ucio gitumi giako uhana uri gutikage na arametagwo andu amehemehe aguthi kugeria wikondu ungi mugeni wo nikyo ikagoro ukamba gukihana ta wake Qtex no gikiona na wagira muno wi saloon ciara ici ciongererwo uguthi ugithiraga na uria kiara kirakora kana ni uguthi ugithiraga uria atumira mai maita mai asante riu ni wega twira mwiroreri ati moimire maya arona ni maria turaruta kuria poto-ini ya IEBC tugathie tugitaraga tukijumurishaga timo mamuico na bado na nyumwe ko uguo kiria muraheirwo no gatirisha getagwo na githungu kawindo ogaguthi mwikaga tari ng'yanyu no mundu uri na rugutha rwa kugamba kana kuga no acindana no shebukati age uguo lauga no agenia muno tau andu a WhatsApp micene na irugaga meheme kire uthuire riu ni mwathani guteithia theco cinda tondu meheme iyo ire riu ria na andu matigakona guaya andu maige thayo na wendani na urumwe githurano gikene biu kiria niro ni IEBC riu ri ni gukiri maumira maria makiumite ugakigua konang'ania ni acinda ugikia maitho guku kwanyu gikoyo-ini
ngo kanini kega kio ni Jeremiah kio ni Kimunya Amos Kimunya no hali ndere ma survive taidi ya yellow fever kule wetagwo Nyandarua na neo orokala una kundu gugitwo kiria kina ngofu acio ni metiria kihukanio giki ugwiciria kurathire uguo kurathire niki. Thank you muno. Ru na njira ngi bwana kama uroria uhoro wa kindu gitagwo strategy. Politics is strategy. Nige kama stars yako ndekire strategic management. Ni we mundu efangaga. Na dana kwira ringi ujite gukunga kwira ti jeshira ire ground itumaga haro eshidano. Ni kindu gitagwo intellectual firepower. Wani kana kigo kiu intellectual firepower na strategy. Strategy ne kuga andu ani mamenyire makimenya kiria gikuingira ngoro-ini cia andu niki na makiambiria guthondeka mitaratara yo kuma tene muno na makiambiria kuiguithia andu so ugikona magicindana uguo maracindana ri hari kaundu karaiguithagio andu na njira njega muno na strategy yo ikiruta wira wega muno na makiendia wega muno. It's about ni kuendia strategy kama wikaga uguo tari mugithie kinya uthaka mubira ri kana tugithie magoti-ini mawakiri ri tukoragwo tuhanite kindu gitagwo facts ciothe ira tugutumira nduthiaga tu supply si jaji ureke gucoki hanini ke watho twamba kunena kindu gitagwo kiria tugutumira tugithie gucira cira-ini kiria giteithagia mundu mawakiri na maratumira tugicitaga authorities imwe ni strategy ya ugi hari uri ingirira ni kanya kari kuri ingirira so na wao ona macindana mathi uguo ri hari kaundu marekire wa mbere uyu wacindwo ri hari itumi igire cigituma macindwo wa mbere ure andu muraikaraga na andu atia urendagia atia mbere ya andu miario yaku ni very important. So strategy ni miario yaku manifesto yaku uramiendagia atia na kiro aragutongoragia na njira ihana ta hari mundu etagwo lead strategist arakwiraga wiki atia ni urathikagiriria tondu ngiaga guthikiriria thiini wa strategy ni ucindagwo haya ungiaga guthikiriria thiini wa strategy ni ucindagwo tukuya kuma hau no ndirikani mwiroreria atia mbica ici urona screen ni yaku ni mbica cia imwe kwa imwe kuma kuria Bomas of Kenya kuria na gitariro kinene gia kura cia gite gia president na kuria moimerera mariuma mano kana nina kutokorora gite-ini gia president na wona gwatuika ni mekwaria mwiroreri ni tukoro tugithie okuo nigetha tukeigue IBC igokoro ikira bururi uyu atia ni mbica cia imwe kwa imwe kuma kuria Bomas of Kenya kuria ni kuo ceceni nene ya gutarirwo gwa kura cia gitura gia president na kuria moimerera mariuma manireirwo ni IBC no moimerera matiretumanirwo grupu-ini mariuma IBC agreed waga strategy ke ngori muthenya ri tondu gukiire ri ucira jatanaire bedroom jata itinathie bedroom jandaire okuo na utheri wa riwa ni uingihire uguo niguo githura rekora ukihara kurare da atere katia ndakuria ka jata ni ithire toro jata itinathie toro kiria gikire ni utheri wa riwa uingihire muno so na strategy uga atiriri hari uri uriguika hari na ingi marariho no hari uri uriguika muno so na ningi andu nimendaga kuigua hari kindu gitagwo na githungu mantra kana clarion call na andu nimendaga ku associate muno no ndu ura mahutia ngoro-ini ciao ku aikoro uri uraria ndu resonate na mundu urathi kuhoya kura ri mutingitwarana kuguo hari kaundu karathiaga na mbere hari kindu gitagwo na githungu master narrative hari kana narrative karariho kararisonitaga na mundu wa guikia kura rigi gukira aria marari boardroom mareciragia so strategy tumaga mundu wa mbere abe uria uria ndirathi gukora ena mathaga mariku tondu githie kuhura na haro niguo gitwo seal sea earth air and land sea earth etagwo sea land and air etagwo seal sea earth air and land so no ginyo menya ndungithie kuhura na haro ya land iri ya air acha strategy uga no ginyo menya mundu rathi gukora hari ari hariirie atia ungimenya kiri hariirie nakyo ni ukota kumuhura so na wandu aturathi yakwa mararagire na gukunjari marenda kuigwa mundu urahota kurisonate na mathina mao na maundu mao so aikona hota kumakinyira ngoro-ini ciao ri acio nio maraikirio kura nayo nio strategy kindu kingi na otoria wonaga ona ihenya-ini niguo njiraga andu ona ihenya riri wonaga rigitengerwo ni onaga magitwa Eliud Kipchoge ni hari kindu akoragwo agika tumathabu hari ndagika cia mwisho ndikate nigetha mundu wa Ethiopia hote kumu overtake ona ikoragwo eri strategy na ikoragwo na kindu gitagwo psychological positive effect psychological positive effect tondu ikoragwo ukimenya ndina kindu gitagwo final push hari kindu gitagwo starting power hinya wa kuombereria starting wamberiria atia taru no ngora gitumigia guthii uguo kweru ri ni starting power. It was quite evident starting power hari kindu gitagwo staying power to maintain momentum staying power unaona ndege yakinya kuria the autopilot because I spent more hours in the air than land so autopilot
autopilot ndagari kia take off ikinyaga handu ndu igaikara uguo riu na pilot no ume hau cockpit athie na guku nekio rakwenda gwika then hari kindu gitagwo finishing power so starting power staying power and finishing power riu kira gitumaga mundu ati candidate ya shindane ni ku maintain maundu macio matatu na gitagwo maintaining the momentum ore rayu nikio na rimwe kinya rwimbo ruthio kurika ri igwa ni gwa kefushi uko na ndundu mabia kinya kuina ina wega ekuria kefushi kona mainire makenire ru ora gikeno githia ikingi hora rwimbo rureka ati ukambire uthia bora maguthio kahora rwimbo ruthiite kahora acha koko no anyita mwaki ruko na mundu kinya ni meri varifiri ugo tando aisukuti finishing power na tondu ni thomithagia strategy thiini wa university ndagocokera uko na kuri andu maturagwo ndaugo bona kama maturagwo ni kitamba ucokeria matibatie guturwo niguo ndiga maturagwo niki kokwera atia matifatie you know me collect information onani kibisho intelligence service yakwa no ndikenaga otra asemukati ya ndro da mutale na gukunjari no ni orita ngathara ni the intelligence yako no reke ngwire bwana Kamau githomithia rutwa strategy de meraga atiriri strategy you meta from an Italian from you meta kuma andu metagwo ne Greek strategos strategy ni strategos it is actually imitated by Rome yari approach ya military ya Romans kula Italy ni kuga atiriri ni kwifanga kuria mundu efangaga ena matanya maumirira mega tondu gitumigia strategy ni kwifanga ni gethoge na maciaro mega so na wandu atu akinyo horo wa githurano ri kuria andu mara maintain round ndaki monaga turari othino mara maintain mageka ugu mabia gweka ugu makeba makena nyamu itagwo national outlook makeba makethoreka kindu itagwo pyramid national outlook irauga atia magicoka ru makeba makiaka hari iguru kwamba kuoneka hari magicoka all of a sudden magicoka grassroots tondu already ni meyaka na guku iguru riu macoka grassroots nigethege na kindu gitagwo na githungu resonance ungiringa methe no haha mugambo ure umaga haha no uyu riu no igwa kuma hare rogongo kinya na guku thi mugambo gikori kindu kimwe kia bata muno na nyambe ngwire undu umwe never underestimate your competitor ndukana huthi uria in strategy never underestimate your competitor na niturakionire uria uwekaga itorokamba kwa assume ati Kamau no ndimuhure ngudi ndimurunde tiga gwicida ati Kamau riro huho Kamau nake na ni arecirio nake akamenya mundu ahana undu muna kuno no nginya ndimugie mbere so strategy da kuingira meciria-ini ma mundu no akamenya mundu ndingimuthira nake kira response yake ngikorwe hana atia nigetha ngena kindu gitagwo go counter riu nikio kiratumire macindanira mana cindanire na njoke ngwire undu ungi ni ati ono githiaga na gukunja guthie atau ukura na politics cia national politics by the end of the day politics are local omenyo uguo ndurathuragwo wakorwo na nani ho njugaga aikorwo governor 48 araroga maganyeri town constituency kora Duncan Mathenge arake winde na ndimwe congratulations he was my competitor at one point ndarugamire 2007 no ria ndonire ngari okoro-ini natogoka hau ni ugo tu experience yaku ndo warugamire Bejira Duncan congratulations. What happens ni ati the politics are local. Kuga local ni kuga ona athie micemanino ya national forums. Umenye by the end of the day kurere gaguthura ni ya local. Ni ya mundu uri urarugamira constituency. So mundu da ko balance time. Tondu ningi na uko wakiapia muno thiini wa national politics at the expense of your local politics na hau ni hamwe mararuceire na ndukajure ni ariko ndirakimona ngiari ugu ni ndirona no ana arakirathire na njoke ngwira guthekio ti kwendwo na kwirirwo ti kunengerwo neguo na ni ciaraga uru mwene ikairie na kuria kuona kimera ti kuria nige kuyo igire na kiuga ni ubukaga iriki bute ona nyama ikanuga ri na nyama ikanuga ri ona ona itahikagwo ni rutagwo koguo wambere nikio tugaga na githungu it is not over until it is over lukura mama akimenyire of course the die is cast tamana ta kwa muno kanindi kega ucio ari muci no of course ketwari uguo that wala kirisha mani wa budget ni aretekerire na aracokia ngatho ni agwetwo forma na nyambe ndikania ndu bwana Kamau ni da nothing lasts forever hari mundu etire mundu mwakiuga akira muthamaki akiuga ningwenda munjeririe mwanake ura mugi muno thiini wa bururi uyu uri okunjira statement imwe riria ndi mukenu muno ndamiririkana ngarakara na riria ndi murakaru fiu ndamiririkana ngakena akirwo nothing lasts forever ahirwo bilioni imwe utakire kindu gituraga ona ya matha na matago gitura hau ona okore muthenya magakorwo mariratu-ini cia maracidi so the best thing celebrate in moderation tio kakunyoro kweherekia mundu kumunyorokia ntragucidire ntraigirire so what you are not the first one neither are you the last how many MPs have we had in this republic na makoro ru hari rorofona wari mo tagu tatetru ri
kata kuti mundu thia survive maita kuma 1998 rĩrĩa teto yathondekirwo kwari na FT nyamu yoka githĩnji gũka mundu tagwo na hashoni ũtũraguka go imagine ginya Professor Ngari wa Maathai mundu wahotanĩte ngerenwa na kwanza na kugutikaraguo ono waikarĩra rĩ araikarĩra mwena ũmwe ndaraikara atĩ ũguo tũikarĩre iti nĩ mĩaka ĩtano ningĩ kĩhukanio ona reke ngwĩre ona ũnyite statement ĩno no underline nothing lasts forever ndukana ona rĩo rĩ mũrakaru ndukanaigua ũru ngoro no atĩrĩrĩ ngũria gwĩka ũguo rĩ tarĩ ũguo andũ atatũ mekaga rĩ nĩ wega kana ti wega tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrera atongoria tondũ ũngĩrora matũra marĩa mangĩ ũraigua mũndũ akoretwo mbunge mĩaka 20 mĩaka 15 gavana tamu 2 no gũkũ gwitũ nĩ ta gũkoragwo hĩndĩ ya gĩthurano ta marakara. What happens nĩ tiga marakara harĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ parameters. Yes, parameters. So tukauga no wambire go set objectives. You set the objectives kuma kĩambĩrĩria. So why you able to achieve those objectives? Aikorwo ũrĩa werĩire andũ term ya mbere nĩ wahingia about 80%. Then you deserve to be given another term. No aikorwo achieve 20%, you have no business ũcokio kũu. Ningĩ gĩtĩ kĩu preserve ya mũndũ. Ona macokagio mĩaka 20 kũrĩa macokagio na ũndekereri. Sometimes nĩ ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo is it patriotism? Nĩ kwenda mũndũ kana kwenda kĩamai? Kana nĩ kwenda, there's a difference between kwenda mũndũ na kĩrĩa mũndũ ekĩte on the ground. So my view is this. Na ũtĩrakora ta mũndũ Ngai agĩteithĩtie hanini tondu ngwĩragwo maita maingĩ I'm not ignorant. My view is this. Aikorwo kama waka ng'ethe na twĩrĩ na gũthondeka bohoro 10 na nĩ acienja rĩ. Aikorwo kama waka ng'ethe na gũthondeka macukuru 100 na nĩ amarĩkia rĩ. Aikorwo nĩ gwĩra nĩ gwĩkĩra rami na nĩ ekĩra rami rĩ. Aikorwo nĩ gũthondeka kĩndũ tagwo ICT hub na nĩ ekĩra rĩ. Akũdina chance ĩngĩ ya kũingĩra nĩki. If you have delivered, you have kemundu kegurie kemundu acokagio handu niki ni wega wake so aiko kuri ndu wa bata agika ni acokio no akondekite undu ri atugerie na begi haya riu ri andu aya ri mari na arumiriri yao kaingi mundu uyu ragwire arari ona andu itondo ti mundu ragire 0 majiraga ni kura star na igana uria washinda of course akina arumiriri ingi nikio agishinda riu ndenda wariri arumiriri ya uyu washinda na arumiriri ya uyu washindwo mabehave atia tondu ndirerwa amwe mararumana oru muno mitandao-ini twanarumwo mitandao-ini ona ithuĩ taũ no gũdamba kũria kĩũria kĩu nyambire kũria kĩa mbere rĩ no gĩgũcokerio no gĩkũhero nyamũ ĩtagwo right of reply na that is normal in life nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe aikorwo kama unu wararĩ my neighbor kũrĩa njikaraga rĩ gukorwo mundu witagwo Jeff Kuria na thuru ari member of parliament ri ndagũtũcenjeria cikaro citũ so we still remain neighbors na hane ho njugaga democracy ya Kenya nĩ kũbatara kũmacua ta ũngĩrora mabũrũri marĩa developed ona mundu acindwo mathia makahĩmbĩrania na magakena makerana congratulations you no hota ona mundu nake mũcindwo na mũcindani mabatie kũmenya kĩndũ kĩmwe it was a competition na mwakinya ngari mũgũtũmĩrwo ira mũratũmagĩra matatũ airtime yaku ndegũcenjia no rĩra kagera maũndũ maku matigũcenjia so the best thing nĩ mwacemania mũkerana nĩ mũratũhotire o rĩa andũ mathiaga magateng'era ihenya ta gũkũ tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Oregon USA kana Birmingham gũkũ UK arĩa maracindire na arĩa maracindirwo rĩ marekanaga ũguo no nĩ mũndũ ahũrire mũndũ ngina kũndũ they don't because the spirit of kĩndũ gĩtagwo competition nĩ kuga you have done better than me na njĩra ngĩ ũratwĩra ũteti ti ũthũ no competition na ũteti ti ũthũ kwa andũ maikarani na mendane mamenyage atiriri miaka eno 5 no ĩgũthira by the way kuma gĩatangathwo nĩ Chebukati officially countdown starts utikitie miaka ena na mĩeri 11 yambagĩrĩria hau so jukumu ya mũndũ wathurwo kinya mathurwo na nĩguo kwenda thikĩrĩria toni ndanaga magĩtekea bunge by the way I fight for that seat in 2007 na ndakwĩra nĩ ngiwe what happens in politics so ndiaragia from ona kujiragiria kuma riko nĩguo professor the merit mwana governor mũndũ daga oguo uga ti haro na ti ruthuro na ti rumena andu maikaranie na mendane makimenyaga ono yake ngure undu ungi ta uturaumagĩra andu makirimaga na manana uyu wathurwo ndaga kuririkana mbeca ithia wakũrĩo mutimia wake na muthuri wake ayora na magithura thuri na atimia riu turabaga hugu kuri andu marwarite haria mari tondu ngari iria maraciuhagĩrĩra nĩ irahorire nyamũ ici marathiĩ makĩhuaga bubesa mari ru no ngamahuhĩire njogu mathiĩ ngabogere njogu kana makuire njogu tondu toro wao ũrapege kĩhinda kĩu nĩ kĩrathirire nĩ kĩondoga nothing lasts forever so the best thing andu maikaranie we live in harmony twendane na twage kĩndũ gĩtagwo rumena thengio ũrari ũrĩa nyendete ũhoro wa wendani thayũ na ũrũmwe na bũrũri-inĩ wa bata gũkĩra ũndũ ũngĩ o wothe tareke tondu ici mbica mwĩroreri urona nĩ mbica cia imwe kwa imwe kuma kũrĩa Bomas of Kenya kũrĩa moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president marĩanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ nĩyo IEBC nĩyo ĩrĩanĩrĩra no
wa shida giturwa giki ithio kiria tureka turi nyumba cia mohoro nikuo turamoimerera kuma kamondo-ini ka ABC. Yes, of course. Tukageria kumataraniria tukakigeria gukimataraniria na gukinyeria riu ndiona ni tuhotete gutara kura milioni 11,300 kuma cikirio-ini cia kura makiria ma 36,000 na uria utongoretie gukinyeria riu kurigana na maria ithuĩ tuonete o tukĩharagĩrĩria gũthiĩ kũrĩa Bomas of Kenya nĩ William Ruto wa UDA arĩ na 5,600,000 ma 23 na Raila Odinga wa Azimio arĩ na 5,500,000 ma 29. No nĩ ukuona mathabu mau megũthiĩ magĩcenjagia o ũrĩa na ithuĩ turahota kũmoya na kũmatara na kũmekĩra kũrĩa mũtambo-inĩ studio. Twina Professor Paul Kefisho na turakiũrania ũcio itiganĩte cia moimerera maya ma gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo warũgamĩte rĩ atĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ wathomire Kefisho? Wa mbere ndathomire ũndũ mwega mũno atĩ mũne okaga kerwo nĩ ũgathurwo nĩ andũ mũrĩ na hwaĩ-inĩ no rũciũ magaikĩria andũ angĩ tiga we. Wa kerĩ maheni nimo makorwo marĩ maingĩ mũno. Andũ akinyala makorwo marĩ ahonokia aingĩ nĩ mahonokokagwo. Jesu acokagĩrwo gĩthurano gĩathira harĩ andũ amwe. Tũkinya mũndũ wonaga akũhete gĩtĩo mũno akwĩra nĩ ngagũthura rĩ ndagũikagĩria kura. Wa gatatũ mbeca ithiraga gũthira thĩinĩ wa gĩthurano. Hau mbeca iria Maria hehetwo. Mbeca nĩ hehetwo ntacabukata. Tondũ ũkiuma haha ũthiĩ wekĩra poster. Wekĩra poster ciaku rĩ gwĩkinya thaa kenda ũkorwo gũtirĩ poster ona ĩmwe ĩroneka. Ũgakĩgwa ningĩ kwa printer ũkawarĩha. Ũkira kĩrĩtio ũkaigua tukiandikaga na kia intelligence ya kũrĩa the grassroots ko kia intelligence ũkĩrwo mwena mũna ndũrĩ na popularity ndũgĩthia ithiri ningĩ ũkayekĩra mbeca mondo ũkagwa mondo wa rũrĩmbo rũrĩa ngĩgwa mondo ũkagwa cukari ngĩgwa mondo gũtire macani ngĩgwa mondo gũtire mũgate ngĩgwa mondo gũtire ngĩyũria ai andũ aya mangenagia magathekia to ndakinyirie kura 5,700 orĩrĩ cai wateng'ũrwo mũndũ agĩũka ngĩigua kongo ngĩrigwo kana nyuma mũrugĩrwo kana nyuma mũruganĩri nĩ kanjoya kaine kanjoya rĩu ndakĩgwaga mondo rĩu ndakaigua ndakĩrangĩrwo nyaribo hau andũ hahĩtũkĩra hingo kwarĩ PG Mũrĩithi yakĩhurũke wega PG Mũrĩithi arĩ former MP ngĩrona na ũrĩa hau hatigeka damage nĩũkũbatara gũcoka ngawathiĩ hau ngakora jeci hingo kwarĩ kwega mũno twainaga atĩrĩ mbathi-inĩ yakwa KIB Kibaki KIB Kefisho KIB Kibaki ũna hakaga wega na nĩ harĩa igũrũ nĩ Prado harĩa nĩ Pajero harĩa igũrũ karĩa kane biũ ona kĩa ngwĩro na karĩa ciakinya gũikio irebe ciakwa ciarĩ hoti kĩrĩa ciagwaga thĩ itiatarĩkaga nĩ kũiywa ũkĩgwa mondo ngĩwagwa mondo ndauma hau ngĩrwo handũ hetagwo Gacika ndathiaga ngathiũrũrũka constituency na ngĩgĩcoka ngĩkĩgwa itiaiganire no lesson imwe nĩ ndathomire harĩ mũndũ aregire kũnjigua niĩ ndagwa ndathire ngĩra my friend na ndikũmũgweta haha ngĩmwĩra acio makũrega rĩ no magakũrega ona wacoka akĩwathama agĩthama hingo nĩ gwake warĩ gũkĩra kĩra ihenya kĩama akĩwakĩra agĩtũmĩra milioni ingĩ 8 ambĩte gũtũmĩra 7 million agĩtũmĩra ingĩ 8 15 million and we are talking of 15 years ago agĩetha gĩtĩ kĩa MP niĩ ndũkanjũrĩ ndatumĩrire cigana no marĩire kinya policy ya Wangari ya gĩthomo ya education ya macuaga nĩ marĩire agĩkorwo your friend arĩirwo 15 rĩ ona ndũkĩrĩ regi-inĩ ĩyo nditindangĩtangatĩ ciarĩ nyingĩ ma no ndũrangwenda gũkĩra Kamau nĩ mũndũ iringa rĩrĩa ringagwo amba kũhana taĩri ĩrĩa hũgũku Waiguire ũru niĩ ndiamakire ona andũ anyire ngimakire akwa mũno taũthi agetwo mũheshimiwa harĩ kimwetaga thira kinya ngaikio irima ona ngĩthikwo tiga wĩta professor kana ndagĩtarĩ kana wakiri o nĩ mbunge warĩ mũhagũre to ndiateng'ũrirwo ndahagĩrĩtwo so the best thing nĩ kwĩra andũ siasa mũndũ ũgĩtwo kama harĩ ciugo mandago ũgina nĩ ũcigwetaga mandago siasa cigage mahũri-inĩ ũkahuhia ũkĩrutaga tondũ kũrĩa amwe marathiĩte ndakwĩrwo ũguo na rĩu ndĩrakĩrĩ ground harĩ mũndũ ũranjĩrie mũthuri arendirie kinya broti yake na endia rĩu ndĩrona nĩ mũgũu Broti radi yume milioni 15 ndio milioni 9 tondu nimamenyaga ni mahinda maya mahaya mutimia marahitania ngwiciria riu matira iguana
ni kwendaga siasa mugithie politics ni mukamba guikara na akori muhikani muikare na mutimia waku murekanire wakangethe ni hoga ni ukurugama mwambe mugena kindu gitagwo tondu mandiko muigaga Jerusalem starts at home negwa mugia kuiguana na mutimia haria no uthie kinya ireve-ini ukore kura yuma yaku iki ona mutimia ikirie candidate ungi ku the best thing ni mwambe muiguane mucoke muge turabudget turabeca cigana mbere ya guthie githura-ini wambeke pre budget onako ni kuri kindu gitagwo emerging expenditure ni wambe na nyamwe itagwo pre budget iyo ni gutithia kumenya onako ni gugathio ri how much am I supposed to spend number one na kindu gitagwo logistics imenya twakombolaga ngari tondu ndakombolaga matatu 14 ngekira nake ngaihuria riu mathia gukumena makinaga makiuga vuvuzera gacoka ngagicarira loud speaker na kimero tono nginya kimere kio kiuga gyo ri na icio ciothe no mbeca gutaki hai na gitandu moke function yaku makuhe mbeca matikuheaga wega tondu makuhe makiuga uyu ni agathuruka ni mbeca turate so makuheaga na reservation uyu ni tondu ona ni maikagia maitho kabere tariu mundu wothe urari mugi kuku urana gugitania ruguothe tondu ngirora mwena wa katuge Mount Kenya na nibatie kujuria why did it happen that way nige goka kiuria kiu tondu ri kundu twari kwari predominantly red kwari Jubilee kabisa why has it yata ni UDA niki how come that's a very pertinent question from political analysts tatuire ona reke twari icio na ni ndero ni riri ni mundu gwitwo atia Karanja wa Kiamubi githika muno my brother Karanja wa Kiamubi ni araina ginya rwimbo ru ukoinaga Karanja wa Kiamubi na ni andumira ifuku riu ria Nothing Lasts Forever riandikitwo ni mundu uretwo Sydney Sheldon thengio muno Karanja wa Kiamubi ni nguthoma buku no wageithio ni andu ingi muno kinya Kenya B na wagithe mundu itagwo Wachira wa Maitu ari kundu gwitagwo Kina na ingi makigithio ndirona ni nyingi reke ngwire ya ru ino ya yura centrally na ni nguheana my independent opinion ni atiriri what happened was that gwiciria ni twatumirire kindu gitagwo law of assumption makiria uria kwari law of assumption ni kwa assume twasumire atiriri tondu this is where our president came from no ginya tungigacokia aria mari Jubilee kana mundu kuruma na Jubilee nyakaheo kura assumption does not always work taru ni ndi mwalimu ni thomithagia economics na hari kindu ndeganaga nakio na Google gwathomi aria maitagwo ma professor including professor munataka kwetagwo professor Rugiri haha ni gweta na thomithagia kindu gitagwo mathafu professor Peter Rugiri kwa Kabarak University gutire higo giuga ati holding all things constant. I tell you that one na ndira academicians here maranyona. Of course I'm the organizing secretary for Nyeri PhD Scholars Forum. Ndira mero wale mathomithagia statistics kinya Dr. Gena wa mathomithagia Strathimo. Ndemwereo gutire kuga uhoro wa ceteris paribus. You cannot hold in tarakegurie did it work in Central Kenya. Ati holding all things constant. Tondu 2017 neguo kwari did it happen? So how can you come telling us that holding all things constant? That's just but what we call hot air. What happened ni matumire nyamo itagwo law of assumption to the extreme. Makiasi mtondo President Uhuru Kenyatta umete Central Kenya ri at oria igwetwo 2017 ri no gwa kaigwo 2022. That was a fallacy. That was a fallacy. Na bwana ya begure ekwehenia. The president was not fine. For this time loud Uhuru Muigai Kenyatta president nyede dararugamaga okay nitumwendete no ni hagire na kindu gitagwo kwa underestimate mundu wetagwo William Samoei Ruto na be onyite ciucio nigo ndirakwira from an analytical point of view. William Samoei Ruto ni make so many visits Central Kenya ari wiki riria gwathire kuma kwa kigia ngeithi so ni ari na kindu gitagwo na githungu field day agithia akiedia and at one point William Ruto akiuga ni atuika kingpin wa Mount Kenya akihurwo ni andu aria metuaga political pundits tugemeta political madrins na honkos political operatives and political honkos na madrins magithi makira president always well na hane gwenda kwira makire magwathana Kamau sometimes go to the ground yourself tiga guthikagiriria third party sometimes menda ukuigua urenda kuigua but the ground is different so ne magire law of assumption ya ndira gatre na professor Rugini atekania nani na professor Kiama wa University of Nairobi tukiassume atire mundu gwitwo Kamau ati Central uria kwari 2017 kana the previous years no go wakoro kuri 2022 however the competitor was gaining ground so mathire kuria makiambiriria kwendia na mabira gukana very nice narrative hustler nation hustler ekiriso ni twega na mundu uria wa kawaida muno by the way tondu ngithio kware mundu muhutu muinira rwimbo rwa nduma aina gakora zio no gikora mundu muhunu muinira ndumuragia what a waste of time. What a waste of time. What a waste of time. Let me tell you, never underestimate the power of the ground.
So rira mathire agithi ne athire maita maingi. By the way, he visited Central Kenya more than I think 100 times. Waiguaga Osadie mari na aria marakiri na no wega ni maragicindire. So na wandu aitu aria matongoragia muthamaki kana maragia na muthamaki ri makimwira all is well. So the president sat comfortable akiwa maundu ni mega, but the ground was different. The other thing that failed Mount Kenya nigetha gukorwo kuhana uguo kurahanire ri ni ati aria mari supposed gukorwo mari matuma president ri matiamwiraga ari njaga ogicoka mandiko-ini eragwo you look very smart in your national attire. You call it a statement. You look extremely smart in your national attire. Your body morphology and anatomy is pleasing. Akirwa ati sawa not guo kwahanaga. So the best thing as a leader mundu gwekeda roto rwa 2027 and beyond ni ubatire uri muthamaki wina kindu gitagwo intentions cia gukawini wiki ugumarekire andu acio ni mathire ground na makina rwimbo rwa igwekaga muno rukiagirira andu aya no njugwa gukirwa ati mundu ria wi gite-ini mundu ria wina power ni ahurikaga na ihenya ni aria meja. Of course no juria gitumire ki makina kindu gia guguthima. They have a barometer. Maragi guthima. There's something called in tugithomithia kindu gitagwo strategic management, then wa management re hari kindu gitagwo set objectives. Set objectives okugite ukwenda gukinya a certain point 95 wakinya 85. Hari kindu gitagwo gap analysis. Gap analysis ni product ya kiria gikugitwo gikinyanirio na kiria wagia. So no mundu tondu hari kiria ugite ni ya gwika. Tugitumika muriithi ndito muriithi na gocana wake oni na inukire onake. So why did it happen that way? Nikatumire mundu wetagwo Irungu Joshua Irungu rigi akinya hau arakinya kuringana na turona. It is because hari kindu gitagwo ura perform kinya hata kamau urakinyitie maundu maku kinya ha. So this comparison ni huraga mundu urikarire giti muno tondu hari gia guthimwo na kiowe no uraria ndare gia guthimwo na kio na nikio kuona rimwe ni metigagira imwe kinya kumira debate-ini tondu ni ukuhurika ukero rugire no gakabara bara ndire yako ni gwaka bridge ndure waka you see well hari kirero no ugine ni ugekana ndure tondu gite-ini ugo muno the incumbent ni ahurikaga wega ukirorera ija negwa thagi no atariri itumi njega na ngocia mwiroreri wakwa ni arathi agitikanagia na maundu maria urathathaura rucine rwa muthe ugikiregana na moiki atio ruo nawe we political. The compass must always point to the north. It does not matter where you are in the globe. The compass must always point to the north. Gotiba negwa thagi bicha ici mwiroreri urona ne bicha cia imwe kwa imwe kuma Bomas of Kenya ogorora hau kwa thura imwe cia andu tungimenya aya ni agents kana ni ateti na atongoria kuma cia maitiganite aria mekinyite guku Bomas of Kenya kuria ari kuo gitariro kinene gia moimirira ma kura cia giti gia president guku ni kuo Tallying Center ya giti gia president ni kuo kura ciothe iratarirwo ne wacio kuona hau screen ne yaku then wa studio twina Professor Paul Kifisho abehomo kyo ogwo Kifisho nigetha nyambe thie ginya county ge ya fata muno iri kuria rugongo rwa bururi etagwo county ya Garissa na goko nakuo tukwaria imwe kwa imwe Achiel Kachiel na Faisal Abdi. Hujambo asubuhi, mimi naitwa Kamau hapa Inoro. Kamau ohoro wa nyoshine niko katika county ya Garissa na niko katika county ya Garissa na sasa nipo katika makao makuu ya kujumuisha kura eneo bunge la Garissa mjini ambapo kumekuwa na mshindani kali kati ya aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni Adan Duale pamoja na wagombea wengine wa vyama tofauti wa Jubilee pamoja na ya ODM, lakini kwa sasa ninavyokueleza ni kwamba katika eneo bunge hili kuna vituo 104 na hadi sasa vote imefika na hesabu kujumuishwa na msimamizi ametuambia tu mara moja ataweza tu kulitoa taarifa na kutangaza ni nani amekuwa mshindi katika eneo bunge hili. Lakini kwa sasa katika kaunti ya Garissa tumeweza kupokea matokeo kutoka Ijara, Dadaab pamoja na Balambala, na katika eneo la Ijara ni eneo bunge ambalo kwa uchaguzi uliopita imeweza kuchagua mwanamke wa kwanza kuwahi kuchaguliwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru, Safia Abdi Nur, lakini kwa sasa amepigwa na mpinzani wake wa karibu Abdi Ali ambaye ameweza kupata kura 7482 wa chama cha National Alliance Party, na sasa yeye ndiye mbunge mteule katika eneo bunge la Ijara, eneo bunge nambari 032. Na katika eneo bunge la Dadaab aliyekuwa naibu spika wa bunge la 10 Farah Maalim ameweza kuchaguliwa baada ya
kwa nje ya siasa kwa takriban muda ya miaka 10 na ameweza kupata kura 2894 na ameweza anasimamia na chama cha Wiper na ameweza kumpiga mpinzani wake wa karibu Abdikair Abdullahi Dubu ambaye ameweza kupata kura 9740 wa chama cha ODM. Katika eneo bunge la Dadaab, Balambala kumradhi, eneo bunge nambari 028 ambaye liko na wapiga kura takriban 26,084 kumradhi, wameweza kumchagua kwa mara ya pili Abdi Omar Shuri ambaye ameweza kupata kura 3239 na ameweza kumpiga mpinzani wake wa karibu Arale ambaye ameweza kupata kura 2942. Na hatukuweza kupokea taarifa kutoka eneo bunge la Dera, eneo bunge nambari 029 ambapo bado mwanahabari wetu wa muda ambaye tumeweza kuweka katika eneo bunge hilo makao makuu bado anasema uhesabiaji na ujumuishaji wa kura bado inaendelea. Katika kaunti ya Garissa shughuli inaendelea vizuri, hakuna hali ya ati ambayo imeweza kushuhudiwa. Wapiga kura zaidi ya 200,000 wameweza kuamka na kuamua ni nani atakaye waongoza kwa hatamu ya miaka 5 ijazo. Na katika eneo bunge hili la Garissa navyokuarifu tu lina wapiga kura zaidi ya 53,253 na tulivyoarifiwa ya kwamba ni bado tunasubiri tu msimamizi wa kituo hiki ya kujumuisha kura eneo bunge la Garissa mjini aweze kutueleza tu ni nani ambaye ameshinda na nani atawakilisha eneo bunge hili la Garissa. Kumbuka eneo bunge hili limeweza kuwakilishwa na kiongozi aliyekuwa kiongozi wale wengi bungeni Adan Duale kwa kipindi ya mara 3, sasa ni mara yake 4. Na tutasubiri tu iwapo ni yeye, iwapo ni Mnasir Dolal, iwapo ni Abdullahi Gabane, iwapo ni Siad Osman. Tutaweza kulipata kauli kutoka msimamizi wa kituo hiki ambaye ni Abdi Yunis, na aliweza kutueleza tu amebakisha muda chache tu baada ya kujumuisha na kuzidhibitisha fomu hizo ataweza kutueleza ni nani mshindi. Kwa katika kaunti ya Garissa tunaweza kulipiga darubini kote na tuko tayari kuwajuza watazamaji wetu hali ilivyo katika viti vya kaunti pamoja na ile ya governor au senator na wakilishi wa kike, na pindi tu msimamizi wa uchaguzi ama mshirikishi wa uchaguzi kaunti ya Garissa atakapofungua makao makuu ya kujumuisha kura ambapo liko tu hapo nyuma ya mahali nipo kwa sasa. Sina la ziada, nitaweza tu kulipiga darubini na pindi tu msimamizi ataweza kutoa taarifa ni nani mshindi katika eneo bunge hili, nitaweza kuarifu watazamaji wetu. Asante sana Faisal Abdi kutoka Garissa. Bila shaka ukipata ripoti zaidi utaweza kutujulisha au kutufahamisha. Thegio muno ucio etagwo Faisal Abdi kuma kuria Garissa. Ni ndaragia githweri muno ndaragia kwende ndarutaga wira ucio tumatuko tuthiangu tumaha tumoha tuli roho tumba hari undu kuwetaga wa bata muno na ni wanjira ngwire ati uhoro wa andu gukorwo ni maingira githurano-ini na kiumiro ria kiumira ri na ni ugire guo na wa insist muno ri andu maiguane wa keri ri wacoka wanjuria experience yakwa yahanaga na ndakwira guti uhoro wa kuhold all things constant na ndakwira kiria kiratumire Mount Kenya ikorwe yellow ni ndakwira wega muno na ni ngomba gukira undu mwe kama ukire gitumaga politics ya Kenya ithuke kana na muthamaki etwike misadvised ni tondu taithiwe na ni ndiruga nduke advice ari tutithikagiririo ithi wathomi tuona gwata twathite kuria marigo ndunyu nitukoragwo tuyo maundu mwaragia mukandika articles tukageria kwaria tutiguo tondu andu nao mekaga uguo maciumaga mundu wathurwo ri nikimenyi tikimenyi is not nobody is a know it all gutire mundu we maundu mothe even me at my level despite my academic accolades ndiwe maundu mothe ni thia gwitia maundu na ngaria mataro gakora wa ndaro ngoria wa ndaro na tikiremba ndirenda wa ndaro handu hahari awandaro to ni muthuri nake agakinda gathi kuri mundu etagwo Vita Masharia wa Kang'ara kana Francis Ng'ang'a HSC ugakimwira riu ri kamwira ndirecirio ui urona hahana ati nituiginwagwo muno ndwana gukunja by the Kamau but the ignore at their own peril
Tadu ko hari kindu gitagwo gwekanya mwitagwo research. Una pollsters. Ndukana ignore posters. Okay, dioga all posters kana gutwekanya muchitagwo opinion poll sure then ikoragwo ire collect. Some of them can be biased, can be skilled depending na to mitigate. I call mundu ora cikithia ti credible. No no ega kuigwa meciria na ground irakwira atia utumirite kindu gitagwo scientific process, not from a theoretical platform. Rure mbere ya tukite githurano ri ground iraugaga atia niye reke ngura kora ndirathiaga ground rĩana te nguo rĩrĩ tihithikaga kĩrĩa kĩhithagwo nĩ harĩa rĩo kĩrĩire uthekagia aya reke twambe tuthie Kibra niguko Nairobi nakuo tuone niki kirathie na mbere kuria kundu gwetwo Kibra guko county ya Nairobi. Achiel Kachiel bicha cia imwe kwa imwe kuma Kibra. Aya kou neko dogogo etwo Kibra negoko Nairobi. O moimerera ma githurano giki magithi na mbere na kwanĩrĩrwo na gukiamukirwo na njĩra icio mũrakiona maramukirwo nacio. Na githurano giki kirari kihuthuka na kirito. It was very competitive. Only that there was what we call vote apathy. Apathy uyu niki no uyu narehwo no apathy. Leko kwa gitumikia vote apathy. Yeah. Wabere number 1. Gitumikia kugia na vote apathy. Most of the promises aria marikuo maheanire they never honored. Ni magire kuhingia maundu maria matwireire 2017. And 2017 was not the first election. It was not the first githurano kia mbere bururi-ini yo. So other promises have been made in the past. Riu maikarathi ma compare iria kiria mereirwo na kiria mahetwo ri. Ningi kurari na itumi nyingi muno. There were so many other compelling reasons. Ogitua kurora kuma 2018 na nyamu ino itagwo BBI uria yekwo siasa cia BBI. Kenyans got makiga na burnout. Kenyans got a burnout. Tondu BBI ni edirio muno. Do you remember? So it was almost another campaign. Ningi kuri campaign ciekitwo ni miaka ena ni zikoto kuri continuous campaigns cia miaka ena. So andu makinoga makirigo tura promise oke haha. So matu kama mara kiria mara promise na kiria mana promise kwa rudi digo die kuumira. So make decide kuga no to ginya gaikie vote yako. What is the value of my vote? And so vote apathy ni andu na makimenyaga na mena gitumi gia guthie ku vote makaga guthie ku vote. Ni kurigwo maumirira maguthie guikia kure no yakwa ni mariku. Asante Dagitari Professor Paul Kevisho no twena ake tugithathaura maundu na thengio ugetekira riri ga kurenga kaguthuka kondo kogetaru githe duona ni twaima Garissa. Twauma Garissa twathie Kibra. Uhoro wa chopa reu chopa ito ereda tuthie ginya kuria Bomet inoro ne international turauma kodo tugathi kodo na tu live tiko record ndenda tuthie kuria Bomet Central kuria mubunge mweru wathurwo ogwetwo Richard Kilel na mubunge mweru marina mwandikitwa mohoro mwana uyu ogwetwo Chebet Kogoi missing. Na asante sana, tunakujia moja kwa moja katika kaunti ya Bomet. Hapa tuko katika eneo bunge ya Bomet Central ambako muda mchache tu uliopita tumekuwa na ule MP elect ambaye ameweza kujizolea kura nyingi zaidi, na ni mbunge elect kutoka chama cha UDA ambaye ameweza kupata kura 12,463,000. Niwe radhi kidogo, ni 43,000
609. Huyo ni Richard Kilel wa chama cha UDA, akifuatwa na yule wa chama cha Mashinani, jina lake ni Collins Ngetich ambaye amepata 12,463. Pia tuko tu na ule independent candidate ambaye ameweza kupata 1,263, na tulikuwa na moja wa chama cha ODM ambaye amepata, anaitwa Lilei Chepkemoi, amepata 401. Na hapa tu tuko katika ile eneo bunge la Bomet Central ambaye ameweza kukabidhiwa ile cheti chake, na sasa ni mbunge elect ambaye anangojea tu ile kupata ile swearing in, na kisha akuwe ndo mbunge, ndo kuwakilisha eneo hili la Bomet Central. Kidogo nataka kuzungumza na huyu mwenye ni MP sasa, ambaye sasa tunataka kusikia tu anahisi vipi, na labda siasa imekuwa namna gani, pia upigaji kura, na anahisi namna gani. Karibu. Asante sana kwa majina, naitwa Richard Kilel. MP elect Bomet Central, na ningetaka kushukuru kila mtu. Kwanza nashukuru Mungu kwa kutuwezesha tufike hapa siku ya leo. Ningetaka kusema the process imekuwa sawa. Campaigns tulisunguka, tukaongea na watu, tukaomba kura, na tuliomba kura kwa amani, na ndio sasa siku hii ya leo tuko hapa, tumepewa certificate sababu wamenipatia kura mingi. Na usema kwamba mmekuwa na ile campaign ya amani, na pia kumekuwa na ile declaration ya amani. Kutoka hapa kuna wale ambao wamepoteza, walikuwa mnapingana na wao, unaweza kufanya nini ama unawaambiaje? Kwa wale tulikuwa tunatafuta kura pamoja, ile kitu nataka kuambia ni kwamba wakuja tufanye kazi pamoja. Hii kiti inakaliwa na mtu mmoja kwa safari moja, na nafikiri kuna wakati wao inakuja mbeleni. So nataka tu wakuje tufanye kazi pamoja, sababu watu wanatungojea tufanye kazi pamoja. Ningetaka kuambia, wakati unapika chakula, mwiko ikifunjika lazima utapika ukule. So wakuje watufanyie kazi raja pamoja. Na pia labda tu tuangalie vile mmekuwa mmefanya kazi Bomet yenyewe kama county, ile usalama, watu wamepiga kura namna gani, kumekuwa na tetesi ama mlikuwa sawa kwa kupigaji kura na kuhesabu pia? Kwa wakati tulipiga kura kulikuwa na amani, hatukuwa na any case ama any issue, lakini kulikuwa kumetulia kila mahali. Tumekuja na kura sote zile tulipika nje, tumekuja tumehesabu na process tumeona, sababu tumekaa hapa siku mbili tukingoja, na tumeona process imekuwa free na fair and fair. Na asante sana. Huyo ndio MP elect Bomet Central, jina lake ni Richard Kilel, ambaye ameweza kujipatia kura 43,609, na kwake tu anasema kwamba ile upigaji kura Bomet imekuwa salama. Na muda mchache uliopita tumetoka eneo la Sotik ambapo uhesabu wa kura bado unaendelea. Kidogo walikuwa wamepumzika, lakini wamemaliza kuhesabu. Ile kitu tunangojea tu ni ile verification process, maagenti waangalie, kisha wataweza pia kutangaza. Hapa Bomet tumebakisha ile eneo la Sotik ambapo bado hatujapata ule MP ambaye atakuwa anasubiria kuchukua usukani. Chepalungu tulipata kiongozi, Bomet East pia tulikuwa na mtu, Konoin constituency pia walimaliza kuhesabu kura. Na hapa Bomet tukitoka hapa tutakuwa tunaelekea katika County Tallying Center katika St. Bakitas Institute, ambako kutakuwa na ile kujumulisha kura ya wanawakilishi wa kike, seneta na gavana. Na tutakuwa tumekita kambi hapa katika Bomet County, ambapo tutasikiza pia ile wakazi wana yepi ya kusema, na pia uchaguzi mzima kuliendaje, na pia tutakuwa na ile results za governor, senator na woman representative. Asante sana Emily Chebet kutoka Bomet Central katika county ya Bomet. Asante sana na Kongoi Missing ocio ne mwadikitwa mohoro thegio muno muda kitwa mohoro mwena ocio agitwira horo wa guthurwo kwa mubunge gwetwo Richard Kilel Bomet Central na tigiti wa kiama kia UDA. Goko studio twina Professor Paul Kifisho, na Kifisho ningena tukiaria nawe ni undeithagia na maundu maingi muno, na ni wakiuga ati
rere guteretihithekaga haria arekirirwo no tutoi no ri arakinya kumira haria andu ri so uguo naguo uria kurathire ni atiriri andu aya ni mebangire wega muno na nĩ ngwenda kwĩra andũ na ndĩmere kinya arĩa makarũgamagĩte mwaka ũngĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ ground-inĩ na rĩmwe ũgathiĩ tiga kwenda kũrigicĩria andũ arĩa makwĩraga acio makwĩraga rĩmwe eheria the cordon, remove the cordon, that iyo ĩsakusurroundaga wĩthiĩre wĩiguĩre arĩ we ũiguĩre andũ marauga, you get the feeling of the people on the ground, wĩiguĩre matũ maku tondũ cianginyanĩrio nĩ tuĩkaga distorted. Siasa nĩ kĩndũ kĩmwe complicated mũno Kamau na ũiguaga rĩu arĩa makĩaria na gũkũ nja metuaga political analysts nĩ hau Kamau angĩrekire ũũ na tondu raguo uguo kone aramenya guo ngirekire niguo etiwa ngiakire gitini nigetha agithurwo na meciria macio enamo siasa ru kwendaga mundu anathie riko niguo ngwira uri riko no amenyaga ndogo era umire hana tekani ya gitunguru kana ya biribiri koguo ri ha ni hage na evidence ati rimwe on haria wiciragia ne haku no hakoti haku na koguo ni wega hingo ciothe ni hendaga gucerwo maita maingi ona ikona girlfriend umeige mieri 8 ta kumiona nditiga gutuika muhiki kuo ni uhiki nda guikara kingetagio akera no kamuhe assurance ndio waku neguo ithiete gaikara gacoka ndio waku athaici wakora matimu ne mahandirwo nja thengio ni uracira wega nginya ugakenia mungai wa Dafa ari kuria Mombasa no mundu ajira atiriri Kamau Mount Kenya matiroraga mundu na wira uria arutite Mount Kenya maroraga kiama na wetekanie nani etegothiga wa mununga ni ndirakiguire mundu na ndukajurie no you are going to undisclosed location na ndo gatindo kijuria ciuria nyingi hari mundu augire in public na ndamenyaga kana menyaga in public ati mwanake wetagwo kanini kega arutite wira kieni no andu matikarora wira this time. You can imagine a statement coming from an individual of a higher from a higher echelon aramani na juge tando anakora maini maige from a higher echelon ati wira ni murute kieni kanini kega ne rutira pio farafara ni nja ni kite maundu mega pio no ndagathurura. Ta imagine dakwira I was so shocked ni ndamakire ngimaka muno ati mwanake ne rutite wira not wa wave itako na githungu euphoria. Because of that euphoria the guy went home. Oguo mundu athurwo kabatuga wathurwo ri wake akuruta wira ugetera euphoria ni kura dana I have spoken to so many followers nije ndina andu ingi ndimeraga atiriri tike makirutaga wira it is the individual who works na gutiri undu mundu akegwira Kamau na kiria marakara ni gatei marakara negatei no anyongerera kege nothing lasts forever na marakara negatei na kiutule udikanaga kinya Jesu agacho nigikuyu oigire marakara negatei na kare mundu ngibanyongerera thimu engire hana ndietagwo atia na ndie kuri athie anyandikiraga muno uga atiriri ati muikie higari nderaga mwehereri muikie higa nderaga mwehereri ati thagathanga ndeikie tondu gitumi giikie umwe na kege gutumaga ikie aya thengio mwiroreri witũ ndenda tuthie mwe kwa nginya kuria mwena wa Teto nĩ kaunti ya Nyeri guku no gwa Kipchona kuo nigetha twaranirie na Martin Munene atwire nakuo kuhana atia. Martin Munene geithika rucini Teto yerwo atia ni wega muno na rucini rwega kuriwe Teto gutire bara no kaheo kidogo no njuge ati mihango ya wiki ya kura ni rathire na mbere o wega na irakorwo igikirika o wega na oho mwena wa kindu gigwitwo gutara kura nacio ni iratarirwo o wega na mihango yo rathi na njira iria yagirire kuma ceceni 112 maafitha aria mararugamirire githurano kiu ceceni-ini icio ni marahotire gukorwo makirehe kindu gigwitwo mathanduku makuhura mathanduku maria aikari a Teto maragikirie kura na maumirira mao nimo maya me mathanduku-ini me haha mundu uhuru wa bica mau arakuonia thengia yoguo kindu gigwitwo kura iranjia gugitarwo na nginyagia kahinda-ini gaka no ngwire ati ni turerwo ni aria marugamirire githurano giki ati ni marikitie gutara na kiria gietereirwo guku no gukorwo gukianirirwo aria mahokeretwo makihotana kana kura iria mundu wothe urarugamite giturwa agite uririkane kuma guku icigo-ini cia ubunge turakorwo tukiamukira maumirira ma giturwa kia president tugakorwo tukiamukira maumirira ma gite kia governor senator mugite kia mubunge na ite gite nginya gite kia
ward na guku nikuo aria mararugama MCA marakorwo makiherwo certificate ciao na mundu gwitwo mubunge. Teto irari na aria maramatha giturwo kia ubunge kenda na amwe ao kana mararugama na ciama itiganite. Umwe wao arari mundu gwitwo Francis Gashehe uria urarugama na kiama gia TSP ni kurari nongi urarugamaga na kiama kia New Democrats niwe Alex Gathi. Thengia ya uguo ni kurari nangi mararugamite na ciama itiganite nginya andu independent. No ni kuri na ungi uretwo Geoffrey wa Desomwangi uria urarugamite na kiama kia UDA. Kurari na Simon Wachira uria urarugamite na chama cha Kazi na nginya mundu uretagwo Martin Luther King Githigaro uria urugamite na Jubilee Party kana kiama kia Jubilee. Riu kahinda-ini gaka twetereire tukorwo tukiamukira maumirira maria megukorwo makianirirwo kahinda-ini ogothe kuma ndagika ino. Ni ndakwendaria na afitha uria urugamirire githurano giki haria na ajira ati ndagika itanyihire 30 ni gukorwo akianjia kwanirira. No njuge ati mwena wa kuria gugwitwo Uthaya na kuria gugwitwo Mukuru-ini maumirira makuo twina mo na ni marakorirwo magitangathwo. Mwena wa Mukuru-ini mundu gugwitwo John Kagucia wa kiama kia UDA niwe urakorirwo akianirirwo ta muhotani wa giturwa kia ubunge na kura 25,800 8 akihota uria uramukuhiriria muno na uria wari mubunge Anthony Kiai na kura 10,000 na Mushemi wa Jubilee na kura 3,000 cia 391. Mwena wa Uthaya na kuo kurari na ona kuma umirira ni maratangathirwo ira na uria urahotanite giturwa-ini kia ubunge arakorwo akianirirwo. Mundu gwitwo wa Bugwana Wainaina wa kiama kia UDA niwe urahotanire na kura 26,976. Mundu gwitwo Mugambi uria urakiri niwe mubunge na kiama kia Jubilee agia kura 9,000 na mundu gwitwo Patrick Gojiri urarugamaga na chama cha Kazi aragia kura 7,152. Kuma haha tugukorwo tugieterera maumirira ma icigo ingi ithatu cia ubunge kuria kundu gugwitwo Mathira ni turerwo ni mahota gukorwo makianirira kindu kuma kindu thaa 7 thaa 8 ona kieni taguo na kuria Nyeri town ona ku mihango ya gutara kana gucokaniriria kura ni ndambite kurugamio ira utuko maruga ni megukorwo magicokereria rucine ruru rwa umuthi na kuona kuntu gukorwo tugicanya maumirira makorwo makirekererio ringi kuma kindu thaa 7 icio ucokio kiririkane maumirira moya mothe maicigo ici cia ubunge maria makonie iturwa iria cire cia county megucokio kuria Nyeri town kuria ru tugukorwo tugithamira tugiterere na kugukorwo tukigwa maumirira magiturwa kia governor gia senator na kia mubunge wa county kana woman rep. Uguo niguo maundu maikarete guku Teto. No mihango ino iragithie na mbere gweterera hanini no thutha wa ndagika tarengi 20-30 tugukorwo tukimenya no caguritwo ta mubunge guku no caguritwo ta MCA ward cia guku na oho nginya giturwa-ini gia president mundu andu ana aria mararugama giturwa kiu magite kura cigana kuma Teto. Gagucokeria studio kuma county no ya Nyeri ni njetago Martin Munene twina Emilio Mureithi akihura bica. Thegio muno mundu gwetwo Martin Munene wakinya Nyeri town ni gwetura nigetha ona kuo tukeigwa ni mariko makire kuo. Mwiroreri urathi na mbere na kwirorera itua ria Kenya kuhitukira Inoro TV na ni turathi na mbere tugikurehagira moimirira maria turaruta kuria kwa IBC tugatara na tukona gwikaire atia tari ongerora county ya Nyeri kwa Dagitari Kibicho William Ruto niwe ucio ukinyiria riu na kura 240. Raila Odinga nginya riu na kura 45. Wajakoya no aronire kindu Nyeri tondu gukinyiria riu Wajakoya na kura 1,199. Kura iria citaretwo nginya riu ne kura 290 na 542. Cikirio ciothe cia kura county ya Nyeri ni 962 na iria citaretwo ni uraciona hau ni 894. Koguo ngika mathabu ni ukuona ati gutigarite cikirio 64 kura ciothe cia county ya Nyeri cikorwo itaretwo. Turnout ni 60% kou ni Nyeri. Tutonye county cirigainie ya Murang'a
William Ruto kaunti ya Murang'a gukinyeria riu kura ciake ne 287 na 727 iyo ni 81% ya kura. Raila Odinga Murang'a ena 17%, icio ne kura 61,356. Wajakoya turoya atatu aria mena kura nyingi. Wajakoya ari ona kindu Murang'a ena kura 1,605 iria citaretwo nginya riu kuma hari cikirio cia kura 1,015. Cikirio ciothe cia kura Murang'a ne 1,186. Twatonya kaunti ya Nakuru. Naikuru kura ciakuo ciothe registered voters ni 1,154,054 iria nginya riu tuhotete gutara ni kura 581 na nguririkania ati turaciruta kwa ABC form icio tugoka ithio no kujumulisha Naikuru ni gukora ati William Ruto na kura 339,534 ucio ni kiama kia UDA, percentage yake ni 67. Raila Odinga wa Azimio ena kura 244. Iyo ni 31%. Wajakoya daragoka nyamuo kundu tondu guko na kuo ni ona 250. Wajakoya ari ona andu ake kutaritwo kura cikirio 1,789 hari cikirio 2,250. uguo ndirona wiro hito ngirikirira umuthi. Reke tutonye county ingi nigetha tuone kuge na kuo Kajiado no hakena na Nyairobi. Raila Odinga wa Azimio gukinyeria riu ni wega ugikinya riu tondu ti ciothe ena kura 119. William Ruto ena kura 111. guku ni haha kwa haha. Wajakoya ona Kajiado kindu ena kura 712. Citaritwo cikirio 673 iria citataritwo iria iciothe ni 890. Professor Kefisho, yes, githomo gwo ndirathoma hau kaigua ati o mundu ni arona kindu handu na hekundu kurathi gukanyitana na kungi mundu agatiga uri ungi na nyingi. Ureciria ati ukiona mathabu. Nina ngomba gucokeria Mugikuyu ngatho cia mwanya tondu Mugikuyu ugire kuona kimera tikuria. Ungitara andu aria marumagira stadium makaumira stadium andu makona kuhana thuraku kana kuingiha kwa andu tiguo kura translate in terms of votes. Ugakiona bwana Kamau ati kweli Mugikuyu ni amenyete akiuga thimo uhoro ucio. Njugi atiriri o mundu ni andu aria kuri andu aria mabirivete na mundu eneguo aciro na magikiria kinya Wajakoya, they believed in his manifesto. Aciro na magikiria Dr. William Ruto, they believed in the manifesto. Aciro na magikiria Raila Odinga ni marabirivete na manifesto yake. So kuraringana na uria mundu araiguithitie andu ake. Nacio ni ndula wa bata muno. Siasa ni kindaga mundu kuiguithio na kweretherwo niki kiratuma mundu acarie giti. Na ndiraka ni muno mehererio CDF. NCDF. Undu ucio ni Wajakai. Rumatire kona bia icio. Ni gukiria bunge juu matwa macokagio ntondu wa mbeca icio. Milioni kana ria fota ni ciathie. Ona nda akuririe ngikuria roles na responsibilities ya mubunge na ile kwajire ni cigana na ithatu iyo yakana yokagira ko oversight ni cuthireria legislation uria turarutirwa wira legislation ni tutungire mawatho representation tetera mwananchi kuria bunge ni hora igwa amukira bia atire macaragia kaundu gaku etagwo bait ndwe thamaki nyitagwo ni gwathamia kanua no ingigatumia kana rutingigaciria hau yathamagia kanua uguo niho nyitagirwo riu gwire bwana Kamau uhoro wigie politics na ni gwenda ndoitu mathi macenjetie politics muno na ni gwenda ndoitu matige ekarutige kuhingirisha andu ria maundu mahana kahawa karia gathaka ni karia karimira na gagekirwo bataraitha neguo uguo na maumirira haha maithurano ni kuraringana kuria andu maraitiriirie miena yao mai wega muno na magekira bataraitha so mundu othe athome lesson na njoke ngwire undu ungi bwana Kamau na ni ngwirire marakara ni gatei andu rira mararuta wira you should work as a team mwina njoroge wa githijia work as a team mugebiria go sabotage na toguo cyo yanyukara were popular ni atika no kuharagana no kugwe so nakio tugaga this is what we call unity in strength unity is strength umoja ni nguvu utengano ni udhaifu rugamira hau Professor Kefisho marakara ni gatei and nothing lasts forever na muikia ndoi mwehereri cio ni muritagwo mwaniki wa twira uhoro ucio twacokereria ni ugutura siasa ni case utatine kuga atia no reke nyambe hiuke nginya Narok North kuria Agnes Pareyo wa kiama kia Jubilee niwe mubunge mweru wa Narok ya rugongo thutha wake guthurwo na kura 228.
Pare iyo akoretwo ari muikarĩri wa bodi ya ngwatanĩro ya bũrũri ya kũhũrana na ciĩko cia irua rĩa airĩtu. Arahotire Martin Ole Kamwaro uria urerugametie muteti kiumbe na uraheirwo kura 18,552 nake Patrick Masikonte na Giaige. Labda ni mambo gani ambayo ulikuwa unapitia, changamoto gani ambazo ulipitia katika wakati wako wa kampeni? It has not been easy. It has been hard for me, but I thank God for enabling me. I know I'm a woman, and coming from a community that is conservative, it was hard for them to believe that a woman can as well lead them. What message do you have to your competitors, the ones you have defeated? What message do you have? I want them to bring their ideas so that we can work together, because all what we wanted was to deliver to the people that have elected. PMG. Aya, good. Thank you. Goko ndo eri twe live. Mundu gwitwoke vicho. Yes, sir. Riu no ukorererwo, Oru ne gukorererwo riri. Wega uti tutiikara njaga. Marakara ne gatei. Na itare ndudu. Riguthagwo. Na njugwe meyo. Icio werwo no. Icio kagubatara kwirwo. O ne cia ari athimo ngiri mo cia gikuyu. Thai. Riu no anyitwa. Itare ndudu. Ririgagwo na njugwe memwe. Siasa niki? Siasa ri, politics ri. Ni guka kana gucemania kwa andu kana meciria ma andu uria mangihota kunyitirira bururi wao na witikio wao mirute ya wira makihingagia ciiraniro cia andu. Ni kuya meciria siasa, politics ni science, academic science. Tuna mundu etagwo ora na ukumena wa dikana na shida manake etagwo Kinothie Sak. Sak yekita degree ya political science ni alekira watho. Ni ndaigua ya ndeka Bachelor of Laws. Etagwo siasa ni science ya kumenya na gwithugunda uria andu mangienda gutongorio makira matagirwo indo ciao na ikimakinyagiria ikiro itiganite. Iyo ni wetagwo politics. So politics na njira njega ni kuga atiriri ni hari andu aria matangihota gukinyaniria meciria mao macaragia gacira ga gucokia meciria mao hari mundu uria ungioneka no amariririe nigetha meigwi mao na mionere ya maundu mao magatuika reflected within in the national political platform. Ucio nicio citagwo siasa. Ucio nicio siasa. Ucio niguo tete. Ucio niguo na hau ni okururia. Na dimenyete kururia kohana atia. So icio siasa ni kindu kia bata muno thiini wa bururi tondu siasa andu ni magiaga na ka platform maria matangiiguikire gicagi gia kuria gwitagwo kina kwa wacanga kana kuria gwitu ndaiga tondu ni bathio ndathamire ndaiga kuria gwitagwo mukogondo mundu ucio agatuika ni araiguika tondu hagia gacira ka maundu mao kuiguika thiini wa kindu gwitagwo national platform. Na niki giki kirwagirwo siasa-ini irehaga haro niki? Power. Politics is power. Tiunene politics utikindu kiendetwo tonene ni kuiguikaga atwarugama handu kinya woka kanitha angi matiga gutuika andu Kamau ni aingira akiageithia andu how to gutugirio ni gutugirio na kuheo platform ya kwionania na muyagurio na mwichafuno. So na kindu gitagwo besha na tumiaramira twa besha tukaga haria tubeca gutugirio tubeca nikio na mali makamba kuheo gikari kinene nigetha status cia kucia wambire kuhanda guaya status cia kuikambatira ukacenjia thimu ru tumagira tano ndaigwa ndakunengera ukenda kuona kindu amba kumaka ici nicio citagwo thimu icio ngene mekebe so na no njega tondu ikinyagiria ndumiriri so ukona siasa no hakura githimu no hakura gikari no ambiria kwihumba thuti no ambiria kuoneka presence yaku ni ambiria kufirika ni unene ukoragwo ni unene thimwe siasa ikoragwo purely unene tu na mundu kwenda kufirika ari presence yake kufirika ona rimwe ti ule maguthii gwikira andu tondu kuri andu mathuritwo siasa ine kama for information matari maria bunge na wathurirwo karagiririe mathina makwanyu ati we uhitukagirwo gacira kamwe tu ga CDF na basari kaune kwa kuinua aya ligokoria mathuru andu amuthemba riku tone turake mathurire riu kiuria kio no giteithiria andu a Mombasa na Kakamega nio matathurite governor no atiriri yes ugu andu marekire ri wa mbere maraga kumira maraga kiro hora vote apathy tondu matino imira uria maturaga meka kuma independence kuma tene haya haha ojeria marakara ni gatei haha makararia mugambo
wa muthamaki President Uhuru Muigai na ngwendaga runjuria haha matana muiyukia matuko mathutha-ine ugweciria gugathia atia ugenagia muno kama no uthie kama uni ugeragia muno Ngai ni akurathimite na no agithio ni Geoffrey Muciri wa Britam kuria Nyeri hari undu umwe ngwenda gukwira kama na ciugo ici uri agereta kothi na ndarirwo ni Mr Peter Kang'ala Macharia, my deputy CEO in my office because I'm the CEO nende munini wakwa hingo ciothe ri kuingira uthamaki-ini anytime you enter into a position of leadership no nyite haha mind your tongue, always mind your tongue. Na njoke ngwire kiugo muthomagi school of journalism you will never be misquoted in silence. You will never be misquoted in silence. Ogekiraki gutiri okoigwa ni uraugi. Silence is golden. Nderirwo ni mutigaire Archbishop Dingi Mwana Nzeki. Yes. At silence is the best weapon. Na niguo ngwenda gukwira reke ngutware na mbere na horo wa silence. Ugicoka kinya mandiko-ini, the Bible says, because I'm a trained pastor 3.5 years from PC University, even a fool is wise until he opens his mouth. Ona kirimu ni kiugi kinya riria kiri hingura ki kanuaga kio ya terere utanathi hau hangi gukira ri ti kwaria gukira ni kwaria, you are communicating no ndramenya kana uri mwena uriku ndio kana wanyita ni wakira no andu nio mareciria kama uga kwendaga kuga ati no macio ni meciria maotimo ma Kamau. Silence is golden. Na njoke ngwire as a leader I teach leadership and innovation at Catholic Tagasa University. Iyo ni unit yakwa guti ungione ngagiro. Leadership and innovation. Ngwire undu umwe bwana Kamau. Na njire athamaki aria maranjigwa kana atongoria aria murathurwo. Mind your tongue. Hari statement team okaruta itule kuhauntaga kinya Jesu agacoka. Now once you utter a word you can't retrieve. Ogeikie higo guo ukoro kwenda kuringa muritagwo Jimmy. Maitugu ahituke no akuringwo tondu ritioi. Na ndungiricokia. Once you have uttered a word, make sure you engage your mental faculties completely better. Tondu waria kigo twage tauntigane haria ona Kenya gutari thoni tondu thoni cia athuri ire na hahari undu mateti maragia tondu na video icio na ire YouTube-ine no igwe mundu waragia riu muthenya uraikaraga hakuhi na aya marendaga ite uria wa murumaga muno no gucokia ati uratumira ngari ya bururi thimu ni ya bururi uratumira mai ma bururi thitima ni ya bururi but in the at the 11th hour uratumira mai ma bururi thitima ni ya bururi but in the at the 11th hour they converged mehamwe. So niwega uri mutongoria as a leader, mind your word. The other thing that you need to do, tiga guthikagiriria aria witaga ituge cia kungira udine kuria niwega utumagira ituge. Let me tell you something. Sometimes you go to America. When I was there, like the 15 states. Of course, back in there, you know. Onu da karagia bwana wale ndo marakara makwari ya kanyo gutungu ngakena wika ugo bwana Kamau maitho macio rari matigiragia ng'ombe nywe mai matigiria ng'ombe nyotoke matigiragia njoke kuria roje-ine Let me tell you, leader wari America 15 when I was in America, states. Of course I went to 15 states. Na itithiagwo na matatu kuti Duberi gwenda kugatirire mundu gitwo Kamau hari kindu gitagwo decoy tau ngari cia president uri uri kuo thaicire Joe Biden ni hari ngari ikoragwo hana similar car nere thiaga nayo iyo ni yakwamba ku confuse mundu ngenda kumuringa ne ngari ne korwo na federal cieri citagwo Cadillac ihana hotel they are called Cadillac no ono gicuti kuguru ndingiturika kuri mundu mengira ndagutira gitari because of security reasons cia ngari cia tongoria maybe onana yaku ne gikitwo mundu macio. So what happens ono ugitegemeaga mundu fulani ati nwe kingpin waku agukwehaga information ri mundu ndagucaria mundu utarenda kwaria uria uyu angiendire kwaria tondu kuri maragia marongoreirie kiri uri manengera not ira kuraga bana haria thutha-ini. Hope you have gotten that point. Yes. Please get that and underline that. Leaders aingi maratwikire misled toni mekire na make bank a lot of confidence na andu amwao makiriganirwo ne gucaria kindu gitagwo information from the periphery. You don't just collect information from the epicenter, you go to the periphery. Hari periphery ni haguteithagia muno kumenya direction na nikiona gakinya pilot ari ndege-ini ni hari mundu witagwo ATC air traffic controller ona ari na mundu witagwo first officer at this stage when you are the captain I am the first officer controls ile moko-ini maku bara have extensions tono ndirakiaria at the same time nakagera kamera haria
However, that notwithstanding, ni ubatire imwe kugiaga na mahinda ma kwenda kumenya mwena uyu ngikurerwo atia. Na nikionaga ona arire ina no ori na machini no ni athikagiria na kuria kurerwo atia. Ariraga muno na mundu uri na haria ona tio first officer. Todo first officer circumstances ne same nayo ri ha. No uri haria kuri uri arona. Ni akwiraga mwathie kilomita igana rimwe ri ndira nire gucenjia turbulences. Ikuruka from 60 feet above sea level to 47 uguo ni gututhia kuria rera-ini. Mona rimwe ndegeria gicenjagia rimwe gatwika rerouted. Na mukaiwa muigwa ku ona mukunyuaga cai ona tuli first class ona ndagekire ite ithatu first class kuri first class acio ni twambaga guthambio moko twaingira immediately tukaheo kindu gya kuria na kunyua tuka twoka business class mwakinyiro ni irio loud tu agiru ni marekira mathama otho atu akugwegwagira othe kwenda ukiuga atiriri kama no eka guthikagiriria andu aya mena haha thutha-ini marauga atia tondu siasa ngwire Kamau, let me tell you ugaga wega muno kura nikite rau twatigana nawe ha muthenya twatiganire nawe ndathire guikia kura but do you know whom I voted for ndwe ndavutire kana kura ni siri ni siri na nikio tugaga mundu athurwo ri wathie gutumikira andu othe no ni kwenda gukuririkanio watuikane wathurwo waikarira giti kiria tiga kuriganirwo ni kuria woimire because many politicians forget where they came from na nikubatara kumenya tukiari horo wa presidential vote it is the entire nation called Kenya koguo you require everybody. You require to go to every othie kundu guothe uthikagiririe maundu marathiete ucoke umenye maundu maria andu aya mathina maria marama affect ni maria tikiria ti ati undu ucio umwe tu. This is it. Good, thank you muno mundu gwetwo Professor Kefisho. Nothing lasts forever. Wagithio muno ni mundu etagwo Karaja wa Ndungu arajira ni araigwo gicira na uge wa iguru muno Ndungu wa Kaje wa Kiambururu Komothai ona kenoguo aroiga ni ko rutha ndambure andu eri hatu matambure hari mundu etagwo warwe tumetaga warwe strategy ni akugeithia muno na akwira witage Kefisho maita maingi on that jurisdiction Councillor Kamatu ni mulata wakwa muno akorwo haria BTL no ageithio ni mundu etagwo Bogo twaceri Bogo wari kundu gitagwo kuma Tosha kia Ndongoro aho ni ahuraga mbica na mundu etagwo Bidani wake unit na mubi wakwa mabati kuria gwetagwo Ting'anga thank you muno ndamukira ngeithi icio andu aturathura ri aingi o matwirire atiriri sikumia 100 days nigukaga hau gutiri undu ukoragwo very irritating even to my ears totally irritating kuheo giti is not a miracle wona waheo giti ndurathi gwika maundu na kiama ti kiama uria yaringire kiama gikiringika no Jesu kuria kana ya Galili agithondekera andu kindu giki gitagwo waini na athondekire nyamo yari thaka muno kana akihonia kana ka Jairo. When you talk about 100 days, number one, you require some time. Itagwa waba kuigira ugwe very stormy. The environment is a bit stormy. Some of them matikolago mami wega. So process ya stormy area a few days. Then to Kenya mwitagwo norming. Norming ni kwabiria kumenya the environment na ku understand ira kurendekana. So promising people 100 days, it has never worked even in the past government. So why should you keep on saying itagwo that's an old rhetoric statement. Koguo ri ori ringira ri aria maringira ri thiko cia thira igana rimwe ri tutikajie how no mabagiria ku blame no they are blamed because they said it dakwira a few minutes ago my dear tongue a tongue is a small thing that can lack the entire shape kalori meni kanyamu kanini muno nikagandwo muno tondu kuri undu no amwiririo mere ugu ndumera ndaigira ni ngamurutira wira period without giving what we call timelines ni ngamurutira wira riu ri head turora ni kihana njoroge atiriri riu tondu gitikia governor giakiririo limit ya kindu milioni 440 iria mundu angehuthira agetha giti kiu ri ona gutwika ni kwa ngogo huthiraga nyingi ria gwatha giki giakwa kia 048 ri abstract mubunge wa twira ni ukuthira milioni ya kwi 30 what are you talking about that is what we call kindergarten play 30 million it must be between 30 50 million haya MC ona kiario kindu akuhuthira 15 weka MC ni 15 million to win no warora mbeca guthi guthukuma mushara kuria miaka 5 citaragitwarana akiuthira nyingi ukire tuga githongo ni superior correlation hati na relationship between iria tumena na iria akathukuma na hau ni hekagira appetite ya andu kwenda kuikia guoko thiini wa public covers that is what they do so the best thing to do ni kuyuria atiriri mundu watumira million billion half a billion 500 million na mushara wake ni 60 million acoka atwika ni athii nekira kio kiu kiingia hurana na gitigiki hurana na kio ri ugacoka marigiria kuhana atia hau ni horu wonaga andu magitwika tempted kuya besha from public coffers because the amount of money you spent during campaign na irio la heo itiratwarana na nikyo njuga gohoro wa kindu gitagwo we of the declaration form and I'm repeating it now umpteen time
ati nivata yo kigira Senate kana ukigira women rep kana ukigira MP kana president. Can you tondo follow wa Kenya reke we have the best policies but we are the poorest implementers. Best policy makers in the world. But when it comes to implementation, we are very poor. The degree of freedom 0.008. Ndikana go githonde department ya implementers. Thomithia kindu gitagwo strategy formulation. Strategy formulation, implementation and operationalization. Yes. Strategy formulation, implementation and operationalization. This is it. Mutaratara ucio urute wira. Na nikio twenda tukaga na mitagwo KPI, key performance indicators. Taroni gatha tumenye mundu witagwo Kipchoge atengeria ihenya riri na ndagika cigana atia ri tukompeaga macio mangi atengerete atia no atwira the first quarter ya mwaka ugakorwo twikire maundu maya. So what have you done? We require to na kindu witagwo monitoring and evaluation. We even require to have a department. We have it in the treasury. How effective it is a matter of discussion. Na thegu no wekaga Kipchoge kugweta gutondi ariga gwatiriri ruta magavana ri okumuthimana ki okumuthimate okurora ki uguthikiriria mururumo wake amai okorora farafara mathibitari uremie kana niki uguthima governor na kio nigetha umucokie kana umweherie governor akiingira ri aria mara occupy wafici when they get sworn in power tufatie kumenya governor fulani arakinyitie wira haha. And these are the areas kwitagwo riri we do what we call mapping of the area. Ukarora kuria kurabataraga maundu makubatara gwikwo wako ni gwakira andu mafarafara governor we akimara akinyitie mafarafara haha we wakinyia ha na niko let me just fast forward those panel into the works. Please do. Ni nejuga tutikubatara guthuraga governor. We don't require to elect a governor. Twiki ati na governor. Ni jugaga ono muthi yo governor ni metwo pano ini me. You know that magarura gore makwendo ni MCA. Tondu akindu gitagwo political relation, tondu makona na political connections. Governor akwendo areho ari manager, not wa guthuragwo na kura. Ukage na referendum ni gageria ku move that agenda. No ne gageria thini wa public participation. Tutikwenda governor wa guthuragwo. Tondu governor wa guthuragwo kwa loyal to the party that brought him there. Sometimes unatuka even it can even be compromised. Tukwenda governor yokawe kwa na qualifications, tukaugaga oko nigetha twikireo na gatwe kindu gitagwo objectives. Asante Professor Kefisho, moja kwa moja kutoka hapa Communication Center tuthie ginya county ya Isiolo nigetha Hassan Mugambi atwire na kuoneke kirathi na mbere haria ari uhoro wa rucini Hassan. Ni mwega muno. Asante. Tuko katika kaunti Isiolo kama ulivyosema, hapo ndipo Kikuyu kinatamatika, manake wewe ulioko kwa studio haujatia bidii ya kunifunza na mimi pia sijatia bidii ya kushika kile ambacho wewe husema kila wakati, lakini leo si hoja bora mawasiliano, pia Kiswahili kinatukuzwa. Tuko katika kaunti ya Isiolo ambapo ni kaunti ambayo ina wapiga kura 89,504 na maeneo mawili peke yake ya bunge, na kwa sababu ya kuanza kwa kuchelewa kwa shughuli ya kupiga kura katika kaunti hii, bado sanduku za kura zinaendelea kufika kutoka maeneo mbalimbali na zinaendelea kupakiwa tu katika maeneo haya, ambapo wale maafisa wanaweza kuwasilisha hesabu zao ili matangazo yale yafanyike. Na tuko katika kituo kikuu cha kuhesabu kura cha Isiolo North, ambayo ni mojawapo ya maeneo bunge katika ama moja ya mawili ya maeneo bunge katika kaunti hii. Lakini tukiangazia tu zile ambazo tayari zimehesabika kwa sasa, ni kwamba inaonekana kwamba chama cha Jubilee kimekuwa na mvuto sana katika kaunti hii ya Isiolo wakati huu, kwani wote ambao wamejitosa katika ulingo mbalimbali wa kisiasa kugombea viti mbalimbali wamekuwa ni wenye kuonekana kunufaika kwa sababu ya kuegemea upande wa Jubilee, ikianziwa na Ibrahim Abdi Guyo ambaye amewahi kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi. Aliweza kujitosa katika ulingo huu na kusimama ugavana hapa, na inaonekana kwamba huenda akawa ni yeye ndiye atakuwa gavana wa kaunti hii baada ya yule ambaye anaondoka kwa sasa, akifuatwa na Godana Doyo ambaye alisimama katika tiketi huru, naye Halake Wako ambaye amewahi kuwa afisa mkuu mtendaji wa EACC ama tume ya kitaifa ya kupambana na ufisadi akifuata hapo, manake alikuwa amesimama na chama cha ODM.
Kwa upande wa useneta pia vile vile kabisa hali ni kama hiyo. Fatuma Dulu ambaye ndiye seneta wa sasa ambaye amesimama tena na chama cha Jubilee anaonekana kuwa mbele, na vile vile kabisa upande wa mwakilishi wa kike. Sasa hapo ndipo huenda yule ambaye anaendelea kuhudumu kwa sasa akabwagwa, yule Rehema Jaldesa ambaye ndiye mwakilishi wa kike katika kaunti hii, huenda akabwagwa na Muumina Bonaya wa Jubilee ambaye ni amewahi kuhudumu pia kama waziri msaidizi katika wizara ya elimu. Na vile vile kabisa katika kaunti hii kuna maeneo bunge mawili ambayo bado sijagusia, kura zinaendelea kuhesabika, lakini inaonekana kwamba ule aliyekuwa mbunge hapa anajulikana kama Samuel Samal ndiye anaendelea, kura zake zinaendelea kuwa ziko mbele ya Hassan Oda ambaye ndiye mbunge kwa sasa. Kwa hivyo huenda pia hapo Hassan akawa ni mwenye kubanduliwa. Na vile vile kabisa katika Isiolo South ambayo ni Isiolo ya Kusini, Mohamed Tupi wa Jubilee anaendelea kuongoza. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni kaunti ambayo imekuwa na mvuto mkubwa wa chama cha Jubilee raundi hii. Haya, asante sana Hassan Mugambi. Thank you muno. Twagia na hida rĩngĩ nĩtũkwaraniria nake arĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Isiolo. Kwa hida rĩrĩ njĩtĩkĩria mwĩroreri witũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhe ndeto cia gĩthurano gĩkĩ. Tũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Emgwen kũrĩa Joseph Lelmegit niwe mũmbunge mwerũ wa Emgwen County ya Nandi. Joseph athuritwo na kiama kĩa UDA thutha wa kũiyũkia kura 34,000 na 803. Mũmbunge wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ya Nandi Dr. Tekla Tum niwe ũratuĩkire namba 2 kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu na kura 13,000 na 194. Mimi na promise ya kwamba sitawa let down, nitangangana kama kijana, sitawabagua mtu yeyote. Najua Emgwen ni cosmopolitan kuanzia Kapsabet mpaka huko Kapkangani, Chepkumia na Kilibwani, Kapsabet ward, na tumai ya kwamba nitakuja kuwafanyia kazi bila mapendeleo yeyote. Asua kwa vijana, mimi kama youth nataka kukua role model kwa vijana, nikuje nifanye capacity building na youth empowerment na kuwashika mkono kwa njia ile yote ambayo mimi naweza. Thegio muno. Turathi na mbere na kurehera mohoro maya na George Gachagua wa kiama kĩa UDA niwe mũmbunge mwerũ wa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua. George Gachagua arahotire Jeremiah Kioni wa Jubilee. Kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Ndaragwa kĩragucĩrĩirie andũ 5. No itua rĩa aikia a kura gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge mũthenya wa Jumaine ya kiumia gĩkĩ riragwira muhoraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kĩa UDA niwe Gachagua ũraiyũkirie kura 30,183 gũkũ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ ũrĩa niwe mwandĩki mũnene wa kiama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akĩmathĩra kura 7,227 thĩinĩ wa moimĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ abitha wa IEBC Anthony Wainaina ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndaragwa. Julius Kamoni niwe urari wa gatatu ona elections ya announcewo gutiga corona andu makurehe ngui tondu itariri ntwenda kuonania ati Kenya niri na peace and no iguthi na wikara inyitaine even after elections. No nyende kuhoya muno tunyitanire na professionals na andu aria awendi mwega, tunyitanire tugerie kurora uria tungihota gucenjia Ndaragwa tondu ni njitikitie ati mari na ugi mangiuka naguo na tunyitanire no tuteithie andu a Ndaragwa maundu-ini maingi ma uthii wa na mbere. Kũu nĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Ndaragwa kũrĩa George Gachagua
arathurirwo arĩ mũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Arahotire Jeremiah Kioni ũrĩa nĩ Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee. Mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbico tũrĩ onawe gũkũ studio. Thank you. Oguo tutindĩke tũkĩrekagĩrĩria. Kanjiga ũguo mathaa maingĩ njoketie ngatho mũno. Ti kũru gũkũ. Gũkũ aya rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Kĩbico thengio. Gũkũ gwitũ nĩ kwega nĩ kũndũ ũrarorwo wega. Ndĩ kũnyua kahũa. Nĩguo kahũa karathira ũreheirwo kangĩ. Na chocolate. Going forward. Nĩ twakinya hau tũrĩ nĩ gwathi ũguo kũrathire. Mũingĩ nĩ watua itua na itua rĩa mũingĩ rĩkaheo gĩtĩo. Mũingĩ nĩ wecagũrĩra andũ arĩa ũrecagũrĩire. Kũhana ũguo tũrathiĩ tũkiugaga. Ũkuona atĩa going forward rĩu? Nĩ wagĩrĩirwo nĩ waĩrwo na njĩra ngwĩre thimũ ĩngĩ gũgũthekia. Kĩndũ kĩerũ nĩ kĩiraga. Kĩerũ nĩ kĩiraga. Ona maragoco kanua karĩa karamagathĩrĩrio mũthĩ rĩ noko karĩho 2017. Nĩguo. Nĩ tũkwenda thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ Bwana Kamau na njarie ũguo ta mũndũ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ to nĩ gwathi ũguo rĩ hihi twĩna kangĩ gaitũ tũkwambĩrĩria kũrera kuma ũmũthĩ going forward nĩgetha tũgĩgathiĩ 2027 rĩ rũhuo rũgakorwo nĩ rwa seto rĩ tũkagĩa na witũ karũgama tondũ gũtirĩ handũ gatiba yugĩte Mũgĩkũyũ ndabatiĩ kũrũgama maita marĩa kũrũgama ona kono Mũgĩkũyũ ũrathurwo kinya mahinda maya gũtirĩ handũ gatiba eregete gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ kuga atĩ Mũgĩkũyũ nĩ athurwo rita rĩa gatatũ kana rĩa kana. So nĩ twabatie kwambĩrĩria kwĩyũria hihi rĩ nĩ nyonaga ciana ciakwa tondũ mũirĩtu ũmwe wakwa nyona agatuĩka wakiri. So kĩrĩa ndĩreka rĩu nĩ kũmũnaca na kũmwĩra wakiri ũthiaga ũno ũno. Na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ twĩna athuri ta mũthuri ũngĩ wĩtaga haha mũthuri ũkaga na kabura na thĩinĩ wa Moro. Njenga mũthuri ũcio ndĩmũhete gĩtĩo rĩu na kiuna Njenga ndĩatũmaga njikare TV-inĩ. Nĩ ugaga atĩrĩ nĩ aragĩrio haha njigĩte. Tondũ kaingĩ ikaraga ũũ. Kanjikare take. Atĩrĩrĩ Bwana Kamau. Nĩ tũkũbatara thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ twĩyũrie atĩrĩrĩ n'ũcio ũngĩ tũkũbatara kũharĩrĩria nĩgetha rĩrĩa tũgakinya matukũ mangĩ twĩcirie tũrũgamie witũ rĩ tondũ mũgathĩ wene nĩ mũnogia ngingo ndikano wanyita mũgathĩ wene nĩ mũnogia ngingo ũmũthĩ ũkira na mbũthĩ ũmũthĩ wĩna mbũthĩ nĩ ngũciandĩka handũ mũgathĩ wene hau no nyite wega nĩ mũnogia ngingo. Nĩ Gĩkũyũ woigire? Nĩ Mũgĩkũyũ woigire. Kenya ndĩke ici nĩcio ndĩaragia. Mũgathĩ wene nĩ mũnogia ngingo. Thiĩ na mbere. Koguo na ithuĩ Agĩkũyũ tũranie atĩrĩrĩ nĩ wathani ũthirĩte gwitũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrehwo ambĩrĩrie kũharĩrio arĩ enough. Mũgathani ageragia kũrehe andũ hakuhĩ for information. Na ũndekere ngwĩre ũguo tondũ niĩ njaragia generally na broadly. Mũgathani ageretie kũrehe andũ amwe hakuhĩ mũno nake. No amarehe rĩ magatuĩka Judas Iscariot. Amarehe magatuĩka Petro. Jesu oririe Petro atĩrĩ Kamau akang'ethe nĩ ũrĩ ngana aca nĩ ndingĩgũkana 11th hour makĩmũkandũrĩkana na mũkanire maita matatũ. So ndũkũbatara kumanagia na athuri ata Njenga na acio angĩ wĩtaga gũkũ andũ maikare thĩ mũranie atĩrĩrĩ na niĩ ndirauga hihi Kĩbico ũyũ witũ ĩtwo na niĩ njigaine nimetosha nĩkĩ itarĩ Kamau ti mĩaka ti gĩthomo ti experience na kuga ndĩrakiuga tondũ na nĩ mangĩnjire ndingĩrakara anyway for information. Ũracira mũndũ ũyũ tũrabatara kũnaca rĩ no twambĩrĩrie kũmũharĩria thaa ici nĩgetha tũngĩgakinya 2027 tuge mũgathĩ wene nĩ watũnogia reke ngwĩre Bwana Kamau na rĩu haha nĩ ngwenda ũnyitano nyonaga ũrĩ mũndũ very keen. Ta ũngĩũka kũrĩa gwaku gwĩtagwo Royal Palace rwaku nĩ Palace ndanagĩũka kũrĩ mwena wa kũnyuĩra cai na wa kũnyuĩra maĩ mangiunjugwo kũrĩa Royal Palace njũke na ciana ciakwa na ngore ciaku ageni moke ugaga atĩa ciana ici ciothe nĩ ciao nĩ ciakwa gĩ Gĩkũyũ-inĩ kũngĩkinya magai ũgayagĩra mwana ũrĩa ũrĩ waku hau nĩ mũndũ aseparataga mwana wene na waku na ithuĩ Agĩkũyũ tũririkanage ũũ nĩ kũrĩ mwana wene na ka mwana wene nĩko kahoragia kĩ mwaki. Kuo no nginya twambĩrĩrie kũnaca mũndũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matukũ marĩa magoka na haha thutha-inĩ rĩ wakona mũndũ witũ. Yes. Thengiũ mũno ndeciria no tũrathiĩ na mbere na ndereti njega mũno na nĩ wagweta ciugo cia bata mũno kũrera atongoria na kũgĩa na wanyu nĩgetha mũhote kwĩbanga tondũ mũgathĩ wene nĩ mũnogia ngingo ta rĩu mũragia gũkũ mĩcara nĩ ingĩrire mũkore mĩcara gũkũ nĩ ingĩrire no ũthiaga gwĩtia ciaku akaunti-inĩ ndwĩtagia cia JKL the directors following each other JKL
uthia kuruta cia account-ini yaku specifically ungithie ATM ire na mbeca no ATM kuheaga kire uigite na ithu agikuyu twicirie keri na reke ngwire bwana Kamonde twikie maitho haha wambere mwiko akiwira utamerithitie ndatigaga kuhanda ndacoka ndagikwira atiriri burete kura egwatagia ruhuho na ndacoka ndakwira marakara niki negate tondu ruhuho ruo kalwathiururuka oguo ri ni marakara na hari undu kwenda gukurikania nderia andu makindira oguo na maitho marime na wale matani na mewani magikira mewani wa mbere ndungiheria Uhuru Kenyatta nduri hingo kaheria na njuge uguo categorically na joke hurwo gutire hingo ukaheria President Uhuru Muigai Kenyatta because come what may he will remain the former head of state. We are called former what? Thank you, Dagitari Paul Kifisho. Dada tuthi mwana ore oge wa studio kuria Njoroge wa Githinji nake gukorwa akiwerera gutwarithia na mbere marina muthuri to kumenya ogwitwo Kenothia wa Mwangi. Njoroge wa Githinji nenderona hari ori na uria wikaire ti handu horu Wega muno mundu witwo Kamau wa Kangethe wi mwena ucio ngi wa studio na ni ndoka mwena ungi uria ndirakuria kuria kura ciratarirwo guku thiini wa Royal Media Services kuria twitaga Tallying Center na ni wega muno we mwirori wa Inooro TV haria hothe uri karibu sana ni ngukurite tukorwo na mugeni ithaa riakwa ni mwarikenia na Kamau wa Kangethe na Paul Kifisho professor mukire maundu megi uhoro wa githurano na maundu maria maragithii na mbere na kwiyumiria oriri kuri irathi na mbere na gutarwa ikoni hindi rantania na ithue urathi na mbere na kwirorera itua ria a Kenya thiini wa session ino wendete ya Inooro TV Thini wa studio na mugeni ndimwitaga senior elder Kenothia Mwangi wa Mwangi Niguo Disira yate wa Mwangi ni rito riaku riakwa karibu sana Kenothia Mwangi wa Mwangi niko wega muno na ona ndake na ukorwo ndi guku na ni wega ni undu wa kunjitikira ngorwo ndi twi nawe umuthi niguo wenu waikirie kura rwe kaba hena kiaraga kuna hena krea evidence tondu irari kanya ka a Kenya gakuonania na kurumirira kihoto kiao gia gigatiba gwithurira andu aria marenda na mwako ndaikirie tene muno tondu thaigire ndaikitie kura karibu sana ni ukoretwo kirumirira na hihi niki observe kana niki wonete kuma riria riri mamiriro ma manjire kutangathwo muthenya wa ira na iyo ni netia wonete na netia bururi wa Kenya ukinyukitie makinya mariku nie reke njuge atiriri andu aingi aria tukoragwo nao ri ringi makoragwo na wetereri wa kuigua ni mahota kana ni mahotwo kana mundu akauga ni ndahotwo kana ni ndahotana no ciugo icio ni irarema ni undu wa maumirira maria turona to nginya riu andu aingi monete maundu mugaru no ria mareciragia kwanja kuria tumite ithui andu aria maragio uguo ndiraria na koguo ri ingiuga undu wa mbere ndingienda kuringana na maumirira maria tuonete na uria guthiete kugia na mundu kuigua ni ahota kana ni ahotwo reke tuge kana ni ingiuga kiria ndiraonire kia bata muno ni ati Kenya irahotanire Kenya ni hotanite kuga Kenya ni hotanite ni kuga atia Kenya ni hotanite ni tondu wa riri he kindu gitagwo democracy ndireciria muno ndirona ta githurano giki tariki ya 13 kuma 1963 na 1963 ri 1963 ndari standard 6 na twekaga nyamu yatagwo civic education na civic education ni aturutaga basic democracy toni ukurio no shibo no kana mujumbe no maundu ta macio riu kuri nie ri andu ni marahotire gukinya handu mundu arahota gwika kana guthurana uria meciria make na wendi wake uhana atari na mundu ramu force kana atari na kuhatiririo ni mundu we mwenyewe akeendera akauga o niguo gwika no muno makiria
gutire mwaka ungi tuli twenderio sera kana policy cia candidate kwanja aria hare iguru toria twenderio mwaka uyu kuo githi guthurana ri ni wiciraniro irio hetwo ni manifesto oya ruhonge koguo ni andu marethurire marauga ni ndarega iyo kurumira mwahuyu ni ndarega mwahuyu kurumira uyu niguo wina manifesto iria ndirenda kuroneka ta Mount Kenya irathire mugaro noria mutongoria wa bururi angirendire na ni akoretwo akimariria niki hikiracungiriria maruta mato niguo namba zironania kana niguo maimira maria marathi magioka makonania hita andu a Mount Kenya he undu marenda kuga gukira uria mareragwo ni atongoria ao na tuona nginya atongoria ingi amwe na akema kia Jubilee magikio nja ni ingirora muno ri mutongoria witu na noe mutongoria tondu ithuĩ ta athuri nĩwe twahete nĩwe twaheire mũthĩgire wa gũtũtongoria ri angĩendire kuga ũndũ hihi angĩugĩte kabere nĩgetha andũ mahote gwĩciria matanaheo meciria maingĩ ma kũmagarũra no rĩrĩa arokire kũrehe meciria make rĩ andũ nĩ matuĩte matua nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ũhoro wa kiugo bedroom gĩokire tũkĩrwo atĩ kĩbĩra nĩ bedroom ya mũndũ na ũhoro ũcio nĩ wacokire ũgĩũka gũkũ gwitũ gĩcigo-inĩ gĩa Central na tũkĩrwo he mũndũ aingĩra bedroom mũndũ angĩingĩra bedroom yaku na timũrikaguo rĩ kana wakinĩguo atĩ nĩ ahandĩte itimũ njarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hĩndĩ ĩyo ũmũrutũrũre no ũngĩreka ikare rĩ ekũgĩa na watho igũrũ wa mũtumia waku na ciana ciaku na niwe mekũrũmĩrĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩcoka hihi gũka thutha wa ihinda iraihu ũgakora nĩ oire mũciĩ waku na niĩ ingĩrora rĩ na ũcio nĩ woni wakwa no gũkorwo mũtongoria nĩ etereire mũno aroka gũgĩtuka koguo na haya uhoro ndronete na ino ni ta joke andu a Tanzania maroranagia kuria mitandao-ini makiria Twitter makaiga atiriri yani Kenya no mwitikirio kwitarira gwitarira citagati kura cianyu andu andikia mohoro mugetikirio nginya gutonya kundu mugithi mukioya kura cianyu na mugeka maundu manyu kai mwina uhuru hana atia guku bururi-ini wanyu wa Kenya ti uria tukionetio Njoroge tara mwaka wa 2017 githurano gĩa kanjirwo nĩ igoti nĩ ũndũ wa process na andũ makĩrwo mahingũrĩrwo etagwo server meyonagĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩu democracy ya Kenya harĩa kinyĩte kĩo ndakwĩra Kenya nĩyo ĩhotanĩte rĩ nĩ atĩ gũkũ tũhiana rũraya tondũ nĩ open information system kuma hĩndĩ ĩyo ya 2017 gũtirĩ mũndũ ũkenda rĩngĩ kũgĩa na ũndũ ta ũcio rĩngĩ atĩ no mũthiĩ na mũthurane na gĩthurano gĩcoke gĩthiĩ kĩbutwo mwĩrwo mũthurane rĩngĩ ti tondũ mũtinathurana wega nĩ tondũ mũtinarũmĩrĩra process nĩ ndũ mũtaratara mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire rĩu kũu tũramakia thĩ yothe rĩ nĩ atĩ saba nĩ rahingũrirwo andũ magetarĩra na niguo tugite na thayu uria muingi muno makiria undu ationa a Kenya maimirira ma o mwena uria marethie ni mekwina ni maimirira magiriire kana uria gukorwo akihota ni uhotani wa ma igwa riu igoti ni riathire na rigituteithia muno ikauga haria toni ndanarugamirira githurano ta presiding officer wathiana mathanduku maku kuma station irio ri ugathie kuria headquarter ugatora makomeire thikũ ithatu matarĩ makinyĩrwo gũtarwo to mataragĩrwo headquarter rĩu igoti nĩ rĩathire rĩkĩgarũra rĩkiuga harĩa waikĩria kura niho polling station yaku na niho ũndũ ũcio gũtangathwo makandĩkwo nyamũ-inĩ nĩ randĩkwo form 34A makahũrwo mbica magatũmĩrwo gwĩ Chebukati na magatũmĩrwo sub county na magatũmĩrwo county na agents already mena ciao na agents nao maheo copy yao observers na media mena ciao hau polling station
koguo nduri hindi ngioka na maimiriro ni ukuga kuria waruta to mangia gutwara na ari angi ni kuri marageretie no ni aria utiagaga kiria mundu mwe kana ere amuthemba ucio thengio ndenda twambe tuthie rikirage gutinagia nigetha twathi kuri andikitwo mohoro kuria mari ndenda tuthie mweko maginya kuria county-ini ya Kirinyaga na tugucemania na mwandikitwo mohoro gwitwo Boni Wathuku no utwire hihi niki kirathi na mbere mwena ucio wa county ya Kirinyaga. Ningatho muno Njoroge Otogu akirikia kugane matuma twi county ya Kirinyaga na twi cukuru-ini wa Kianyaga Boys ni mwena wa Gicugu kuria maumirira maite ciothe cikwambiriria kia ubunge guthikia governor guikuru koguo nginya kia MCA women reps ciothe igukorwo igitarirwo gicigo-ini giki yani maundu mothe ni makoretwo marikireire no maundu maria makoretwo magithii na mbere metereirwo makoma makirika na kiria andu aingi makoretwo metereire na njira nene ni giturwa kia governor kiria kironekana kinyitanite gatagati ka huraniri eri ucio niwe mutumia mubunge wa county ya Kirinyaga oro hamwe na governor wa ihinda riri Anne Waiguru ni gukoretwo waira ni kurai na maundu marakoretwo makiyumiria cukuru-ini uyu kuria arumiriri othe marakoragwo riu magiuka nigetha magerie kuota gutwarithia kana mamenye kura ciao uria irathi na mbere no gukinyeria riu ni hindi mihango yothe etanyitwo gukorwo ikianjiriria nigetha gukorwo gugitangathwo mathaini ma thenya na nuthu hau uguo kana thaa ithano tukorwo tukimenya no mubunge wa gicigo giki tukorwo tukimenya no governor wa gicigo giki tukorwo tukimenya no MCA women rep mothe magukorwo makianirwo guku tukorwo tugicoka tuthie mwena wa Gicugu tucoka tuthie mwena wa Kirinyaga ya gatagati kuria ni Kirinyaga Central mitaratara yothe ukorwo ihana otoguo kuria maundu mothe makoretwo magitha muthenya wa ira noguo gicigo kia ubunge kia Ndia kiratangathire mubunge wakio uria ukoretwo kuo GK Kariuki na aratangatha aratuika no ukorwo akiriro niwe mbunge tha ici mubunge muthure wa gicigo kiu kia Ndia tukorwo tugicoka tuthie nginya mwena wa Mwea kuria tukorwo tugitariria maundu uria magukorwo makigariura no guku mwena wa Gicugu nikuo maundu matanyitwo makorwo makianirwo ihinda-ini o riothe tukorwo tukimenya no mubunge wa gicigo giki tukorwo tukimenya andu othe ikiro ciothe igukorwo igitangathwo mathaa macio mangi uria urona gugithii na mbere noguo tukorwo tukikumenyithia uria maundu magukorwo makigariura makiria nigetha andu aingi aria makoretwo metereire na njira nene nigetha mamenye no gukorwo ari governor wa county ya Kirinyaga. Njoroge nwega muno mundu gwitwo Boni Wathuku ni undu wa riboti iyo yako kuma mwena ucio wa Kirinyaga na tugoiga ni tukorwo tugicoka kuri we nigetha tumenyithie maria marathi na mbere county ya Kirinyaga to Boni Wathuku twinake twinandikitwo mohoro manyagite bururi othe wa Kenya handu yaruma nigetha matumenyithie kaundu othe gakihandika kana maundu mothe makihandika na makiria andu aria marathi na mbere na kwanirirwo mahotete iturwa ingi tia giturwa kia president kiria kure irathi na mbere na gutarwo no gacio na screen-ini yaku njito Njoroge wa githithia thiini wa studio twina mugeni witwo Kinuthia Mwangi wa Mwangi na ugukoretwo wanjira uhoro ucio wa thirikari gwitikiria kana IBC gwitikiria andu mathi methurimire maimirira na makona maimirira ore maroka na magetarira uhoro ucio urateithia naki makiria kuri kumenya kugena githira kiega anxiety kana kugena kiagago gya kwenda kumenya no riu turakorwo ona wathie thimu-ini yaku gakora kuri mundu riu haha mundu utwandikire auga araire agitara form 34A arata tara mathaa 24 form 45 na gatingio ke iguru na to he result uria form icio irauga na ritu tigigicianirira tondu icio ni ciake icio ni ciake urero uyo umenye no ndugekete ndukauge na to he result ciake riu mundu to cio ri githe ndukuona mundu to cio gramuhingiriirie no abathuke riu ni gukorwo akimenya ati ona kure icigo ciatarwo ni njega ni ciake na ni iria egiriire na ni arerorera haha uriraigwa mundu rauga kana unegenete ati iria ironanio haha ticio na tiga uguo kwaja kiri kidona kaundu kau nige kurehe waragania such that ati na mundu roka hota ni arigaga ndahotire uria kwagiriire na uria wahotwo ri tarora githinji teneri maundu maria mangiyurite thiini wa ngatheti iria twagura umuthi ni uria kirairwo ni uria andu meguthii igoti-ini ni bara uria andu maratukuranire kundu kuna magikararania ni kuiguite andu mahutanitie tiga umwe kaneri mahutanitie Kenya yothe na niguo riu turi ingi niguo riu twina vote iria nyingi muno ni kuiguite andu
makararanĩtie andũ marathiĩ magatwarithania kahora gũtirĩ na ngarari gũtirĩ na kĩrĩa rĩu andũ marathiĩ na mũndũ agakorwo aiganĩire mũno kana nĩ hĩndĩ atwarĩte raini tũgĩkura kana nĩ hĩndĩ irathomwo tondũ mĩtaratara ĩyo yothe nĩ yekĩrirwo ya gũthoma kura tuthiaga tukionanagia ti rĩrĩa ũngĩonire mũndũ agĩthoma karatathi akona gaka nĩ ka mũcindani waku na agagekĩra harĩ ũrĩa arenda ahote ũguo nĩ gwekagwo mũno njũria ndanona kwanja nĩ wanjĩra 63 nĩ muonaga na no gĩthurano kĩrĩa nĩ kuona ndakĩonaga ndĩkĩrĩ o kamwana kanini no ndakĩmenya ũrĩa kũrekĩka kĩrĩa waikirie kĩa kura kĩa mbere nĩ kĩa gĩthurano kĩrĩkũ ngwĩciria nĩ nonganite 70 kĩndũ kana 80 kĩndũ 80 mũlolongo 63 kĩrĩa kĩngĩ kĩarũmirie nĩ kwarĩ na 83 nĩ kwarĩ gĩthurano 83 ndaikĩtie kura mbere 74 rĩndĩ ndakĩrũgamĩrĩra ndĩ karani no ũkarũgamĩrĩra gĩthurano 1974 kwahanaga atĩa ũtiganu wa hĩndĩ ĩyo na rĩu tũraria ũhoro wa mĩaka 50 na kĩndũ ũtiganu nĩ kĩĩ hĩndĩ ĩyo gwakoragwo na mũndũ wetagwo Mount Gomari akoragwo kwa Attorney General tagwo Director of Elections abangaga elections through wabici ya DV rĩu ithuĩ nĩ DV watwandĩkaga right tondũ nĩwe warĩ returning officer thĩinĩ wa district returning officer rĩu acio nĩo matwandĩkaga koguo rĩ na nĩkĩo ndakwĩra twathiaga wathiĩ tarĩu ongorwo nĩ presiding officer mathandũkũ maku ũgũtwara me empty ceceni yaku wĩna thigari wacoka rehwo nĩ thigari headquarter na hĩndĩ mathandũkũ marĩ mairũ thĩinĩ koguo na kũngĩakorirwo kĩndũ thĩinĩ ndũngĩmenya aca na ndũngĩmenya nĩkĩ gĩikirio no rĩu rĩrĩa ndĩrona mũndũ rĩroka rĩgainamia ũguo na andũ arĩa me hau makamba makarora media ĩ hau andĩki a mohoro me hau agents me hau kwĩna observer na kwĩna rĩu karani na andũ a IEBC ũkona ona mũndũ agĩikia nĩ ũkona nĩ ikia na nĩkĩ aikia ũndũ ũcio nĩ ũrateithĩrĩria bũrũri wa Kenya kuoneka nginya ũkũrĩte ũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũriganĩtie ma Afrika nĩ wakũrire tene rĩu tũrĩ andũ agima thĩinĩ wa democracy na nĩkĩo rorio nĩ andũ a Tanzania tũrahota atĩa kũhota gwĩthomera matokeo atĩ makaigua atĩ mũndũ wa media no athiĩ erorere poto ya IEBC ũcio andũ ndagĩkũra nĩ mũndũ wa kawaida ũraire agĩthoma nyamũ icio mathaa 24 na ruta result ciake na atũtũmĩra haya hena kĩndũ kĩngĩ ũhoro wa thayũ nĩ ũkoretwo na thayũ mũingĩ mũno ndigwĩte ciĩko cia atĩ andũ gũka magĩikia kura makagayio andũ maraikirie kura na mũthenya ũcio ũrakorwo wa thayũ he maũndũ matatũ haha ma thayũ mbere niĩ ndirakĩrĩ nginya nĩ nyonete ituo cigana ũna ngathiĩ ngarora gwĩtwara ho na ciothe tarĩu Thĩka tũngĩtua kuga tũraini tũkoragwo twĩ tũnini mũno tondũ polling station twĩkĩre nĩ andũ magana mũgwanja rĩu ũrathiĩ mũhatĩkano ũrĩa watũmaga andũ mahatĩkane atĩ mũndũ nĩ mũrwaru kana nĩkĩ kana ũngĩ akenda gũtũmĩra kĩbua nĩgetha arũge raini ya kilomita 2 rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirire icio nĩ kĩndũ kĩmwe number 2 ũhoro wa observers na ũhoro wa observers gwĩtĩkĩrio kũhota kũrora wega biũ East African Community and then the one from the AU Observer Mission. After that we'll have then later on we'll have and International Observation Missions, Excellencies, Ambassadors and High Commissioners present, fellow observers of the East African Community Election Observation Mission, invited guests, members of the press,
ladies and gentlemen, upon the invitation of the Kenyan Independent Electoral and Boundaries Commission, the Secretary General of the East African Community, Honorable Peter Mathuki, constituted the East African Community Election Observation Mission to the 2022 Kenya General Election. Let me hasten to say that the election observation is one of the fundamental principles of promoting good governance and democracy in the East African Community as per treaty and as per the principles of election observation and evaluation of 2012. The East African Commission Observation Mission comprised 43 East Africans. I'm leading that mission, and Ambassador Fatma Nangiza, who is the chairperson of the Regional Affairs and Conflict Resolution Committee of the East African Legislative Assembly, is my deputy. The members of the mission were drawn from the East African Legislative Assembly, national parliaments, government ministries, electoral management bodies, national youth councils, national human rights institutions, civil society organizations, and East African youth ambassadors. In constituting the mission, the Secretary General is guided, or was guided, by the principle that no national of the country holding the election will be a member of that observation mission. It follows, therefore, that our brothers and sisters of Kenya are not members of this mission. Ladies and gentlemen, the deployment of this mission was preceded by an AU, EAC, and COMESA joint high-level pre-election consultative mission from the 14th to the 21st of May. Later, from 25th of June to 25th of July, a joint political assessment mission with members of the AU, EAC, COMESA, and IGAD conducted an assessment of conflict prevention and mitigation of the risk factors to be taken into account during this year's election in Kenya. Members of the East Africa Election Observation Mission were deployed in 16 teams in 27 counties in Nairobi, Central, Nyanza, Eastern, Western, Rift Valley, and Coastal region. On polling day, we were able to observe elections in 218 polling stations. Before deployment, the mission undertook consultations with the stakeholders, including the chairman of the EIB, Independent Electoral and Border Commission, Wafula Chebukati and his commissioners, the Chief Justice, Her Lordship Justice Martha Koome, the Cabinet Secretary for Interior, Dr. Fred Matiang'i, and with regard to presidential candidates, we met in person with His Excellency William Ruto, the Deputy President, Right Honorable Raila Odinga, former Prime Minister, and Reverend David Waihiga. I spoke by phone with Professor George Wajakoya. He was in his village. He went there early to vote, but we agreed to meet when he returns to Nairobi.
The other stakeholders we interacted with include the National Police Service of Kenya, ambassadors of the East African Community in Kenya, commissioners of the National Human Rights Commission, commissioners of the National Cohesion and Integration Commission, political parties, the Election Observation Group, ILOG, civil society organizations, faith-based organizations, and the media. We also had consultations with other regional and international observers. Many of them are already here. I attended a special event organized by the Kenya's Ministry of Foreign Affairs, by Secretary Rachel Omamo, organized by 4 observers. The Secretary of ICT, Honorable Joseph Mucheru, the Inspector General of Police, Hilary Nzioki, permanent secretaries from several ministries were present. They spoke about Kenya government's preparedness and readiness to ensure successful, free, and fair election in 2022. Ladies and gentlemen, I'm here to present the preliminary report of the East African Community Observer Mission. The report is based on the consultations which I have already mentioned and the findings of our observers in the field, in the counties. We observed key pre-election and election day activities, campaigns, delivery of polling materials, preparation of polling stations, voting processes and results management at polling stations. The comprehensive report, the detailed and comprehensive report, will be completed shortly and will be delivered to the Independent Electoral and Border Commission of Kenya and to relevant Kenyan authorities. The following are some of the observations the EAC Election Observation Mission would like to highlight. 1, the mission observed that the campaigns were conducted in a calm and peaceful atmosphere. Parties and candidates had the opportunity to campaign freely, although there were reports of some challenges or incidents encountered by some parties and some members. In our assessment, these were isolated incidents. They do not translate or reflect the whole election processes. And those issues that were incidents related to security were dealt with by the national security agencies. 2, the mission takes note of the important contribution made by several stakeholders like faith-based organizations, civil society organizations, the private sector, and the media, which helped in promoting peace and harmony during the campaigns as well as before and on polling day. The mission noted that at various stages of the electoral process, there were problems associated with social media, particularly regarding to disinformation, misinformation, and hate speech. The mission commends various stakeholders for their efforts to address these challenges. In this regard, the mission commends the mainstream media for the important contribution they have made in addressing some of these challenges. We also commend the wonderful work they have done on voter education and coverage of the electoral process. We hope they will continue to do so after the election results are declared. The mission takes note of the remarkable improvements made by the Independent Electoral and Border Commission with regards to transparency,
preparations and management of the 2022 elections. However, much more needs to be done for better outcomes in the future. A lot of our ideas will be contained in the detailed report. The mission also recommends that in future there should be better communication between the IEBC and the various stakeholders. 5, on polling day, the mission observed the following. This is what we want to share. There are many things, but we would like to share the following. Generally, the situation was calm, peaceful, and orderly. Most polling stations opened on time, but there were a few which opened late for various reasons, including late setting up of the stations, late arrival of polling materials, or even late arrival of the polling officials. However, we were pleased to note that the time lost was compensated by the late closure of polls in the concerned polling stations. It is recommended by our mission that the IEBC should take corrective measures to ensure that these deficiencies do not recur in future. For example, we took time with my deputy to go around the polling stations up to 6 o'clock. There was nobody. I think in one of the stations we found 2 young ladies there pulling benches. So if the preparations are taken well ahead, then we'll be able to organize better. B, in the observed polling stations, security personnel were present as promised, and they were professional in their discharge of duties and responsibilities. They did not interfere with the electoral process, nor did they intimidate voters. The mission commends Kenya Police Service for a job very well done. Our humble appeal to them, please continue to do the good work everywhere, anywhere, and for every task you are assigned to do after the elections. The other observation on polling day is that polling officials displayed high levels of competence and professionalism. There may be some slippages here and there, but generally they displayed high levels of competence and professionalism. The mission recommends that the IEBC, commends the IEBC for the selection and training of poll officials. We also commend the IEBC for involving young people, and for that young women, in the management of the electoral processes. My deputy was very keen on seeing if the women are involved. And she was very happy to see many young ladies involved in the process. There was a time I asked her, but you are a mother, you also have girl child and boy child, but why are you not keen on seeing boys there? But it is a reality that we have to, and gender mainstreaming, you have to care about the place of women, because they are disadvantaged. The mission commends the IEBC on the successful use of technology in voter registration, voter identification, and transmission of results. It has improved efficiency and increased transparency of the election process in Kenya. At least those who have been here in the last election are testifying to that. However, there were instances of challenges in the identification of voters using the KIMS kit. We recommend that the problems relating to KIMS kit should be identified and the necessary corrective measures be taken for better performance in future elections. The mission was pleased to observe that agents of political parties and candidates were present at polling stations
and were not encumbered in performing their duties. However, it was a bit concerning that it was only the two major political parties, political alliances, that were able to deploy agents. Also, it was intriguing to note the presence of many agents of independent candidates. You know, I think there was one polling station, I think the representatives of the mainstream parties were only two. 6 of them were, which party? Independent. Which one? Independent. Which one? Independent. So I says, it appears there are many independent candidates. It's good for democracy. But there is a story behind it. And we are going to take up that matter in the main report of observation. It appears something happened in the primaries in the political parties. And those who were dissatisfied just decided to become independent candidates. In all polling stations observed, agents of political parties and independent candidates signed the results form, declaration form, and they were given copies. Overall, the mission was pleased to note that generally protocols and procedures for opening and closure of polling were observed. With regards to layout of polling stations, it is the opinion of East African community observers that party agents were placed too far from the polling official who is identifying the voters. For purposes of enhancing checks and balances in future elections, the IEB should consider placing party agents close to that official to ascertain the authenticity of voters. Because if these party agents, in fact, in the arrangement, the party agents would be where the observers are supposed to be. The only thing they would see is how these people drop the ballot in the boxes. But I think the most critical part for them is at the point where voters are coming in, to ascertain that is this a bona fide voter or not. So if everything is safe, fine. But this is something that we thought was noticeable for us. The mission noted with concern complaints made by young people that the political parties did not provide them adequate space and opportunity for them to participate as candidates in the elections. We met some young people here. They are so vocal, complaining. They are making demands on us. Sometimes they tell us, "You are too young, please, just wait." Even getting the opportunity to try. So it's a hard sell. We consider this a serious matter. Either it's a matter of omission or commission, which needs attention and resolute action. Young people are the future of this country. In the same vein, we call upon the political actors and the government of Kenya to ensure that the 2/3 gender rule is observed to the letter and spirit. Ladies and gentlemen, over and above all that I've mentioned, the East African Community Election Observation Mission would like to appeal to all political actors and stakeholders in Kenya, including the great people of Kenya, to continue to maintain peace after the results of the elections are declared. We implore all of you to embrace peaceful resolution of disputes that may arise from the electoral processes. Fortunately, there is the opportunity to use the courts of law, so please make use of that avenue. Finally, ladies and gentlemen, the East African Community Election Observation Mission is satisfied
that the way the 2022 general election, Kenyan general election was conducted, on polling day, the people of Kenya were given the opportunity to elect leaders of their choice freely. We hope the subsequent processes will respect, uphold, and reflect the will of the people of Kenya in the 2022 general elections. I thank you. Ucio ni president wa kana wa bũrũri wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akirekereria ndũmĩrĩri ya arĩa mokĩte kwĩrorera gĩthurano gĩkĩ gĩa bũrũri wa Kenya na nĩguo maũndũ mamwe ma marĩa atarĩria nĩ atarĩria atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrahotire gũtabania gĩthurano kĩroneka kĩna ũma na kĩna thayũ na makĩria thayũ nĩguo mũno aronire mbere ya gĩthurano, hĩndĩ ya gĩthurano na nginya hĩndĩ no maimĩrĩra marathiĩ na mbere na gũtarwo na auga atĩ ũcio nĩ ũndũ mwega no nĩ megũkorwo makĩrekereria riboti yao ya mũthia thutha wa maimĩrĩra maya kwanĩrĩrwo na kũringana nao harĩa makinyĩte kahinda gaka nĩ makenete nĩ mũtaratara ũcio ũkoretwo ũgĩtwarithio na no akorwo wagweta ũguo atĩ waiga atĩ ũngĩringithania nginya na kũrĩa president ũcio wa tene wa kana wa bũrũri wa Tanzania aumĩte kwena nginya nĩ maramaka mũno makĩona atĩ maũndũ marĩa tũrakenera tũkũrĩa no akamũira twambĩte gwĩka atĩ twambĩte gũcoka kũrĩ we reke twambĩte coke okuo kũu mwena ũcio wa Bomas nĩgetha tũiguĩre kũrathiĩ na mbere. Kikwete, distinguished former presidents, Excellencies, ambassadors, distinguished members of the media, ladies and gentlemen. Mr. Chairman, I will hereby present the preliminary statement of the IGAD Election Observation Mission to the 9 August 2022 general elections in Kenya. At the invitation of the IEBC of the Republic of Kenya, the Executive Secretary of IGAD, His Excellency Dr. Warkana Gabayo, authorized the deployment of an IGAD election observation mission to observe the general election in the Republic of Kenya. I led a 31-person mission. The mission is comprised of 7 core team members and 24 short-term observers drawn from 6 IGAD member states: Djibouti, Ethiopia, Somalia, South Sudan, Sudan, and Uganda. The 24 SCOs, or short-term observation members, out of which 11 are women, represent election management bodies as well as public and diplomatic services. The SCOs were deployed to 19 constituencies across 10 counties: Nairobi, Nakuru, Nyeri, Uasin Gishu, Kajiado, Kisumu, Kisii, Kakamega, Machakos, and Mombasa. Since my arrival in Kenya on 2 August 2022, I held wide-ranging engagement with national stakeholders and senior officials, including the Cabinet Secretary of Foreign Affairs, Chairperson of the Commission of the IEBC, the 2 front-runner presidential candidates, domestic observer group representatives, as well as heads of other regional, continental, and international election observation missions. Ladies and gentlemen, in all my engagements, I underlined
IGAD's keen interest to see the will of the Kenyan people fully realized through a credible and peaceful election processes. I also underscored the positive implications of the peaceful transfer of power in Kenya for the wider stability and domestic transition across the IGAD region. So it is not only for Kenya, but beyond, to the region itself. There were regular consultations and unity of voices among the various African missions, namely the African Union, COMESA, EAC, and IGAD. I would like to state my satisfaction with the level of collaboration and express my hope that this commendable practice will be sustained in future missions. IGAD Election Observation Mission's assessment of the 2022 general election in Kenya is based on the principles and standards for the conduct of domestic elections as enshrined in relevant regional and continental instruments. Given that the IGAD Election Observation Mission is a short-term mission, the scope of this mandate is mainly limited to observing election day activities pertaining to polling, counting and tallying procedures. The observers have undergone a 2-day orientation program on the political context of election relevant to national and international legal frameworks guiding election administration, as well as IGAD guidelines and code of conduct for election observers. They were also equipped with election observation checklists to gather and transmit their findings to the mission's secretariat. The mission is grateful for the warm welcome and cooperation it received from all Kenyan institutions and citizens, including election officials, candidates, and domestic observer groups. Ladies and gentlemen, Excellencies, I want to start with general remarks. Based on the information obtained from the IEBC, we noted that there were 22,120,458 registered voters and 16,098 candidates in the 9 August 2022 general elections. They are vying for a total of 1,822 seats for 6 categories of elective positions. These elective positions are presidential, members of the National Assembly, women representatives in the National Assembly, members of the Senate, governors and members of the county assemblies. The 2022 general election is widely considered as significant as it entails the transfer of presidential power. This, coupled with legacy of past electoral processes, adds to its importance. This is evident through the relatively high number of national and international election observation missions. We have taken note of key legal frameworks governing elections in Kenya, including the 2010 Constitution, and IGAD EOM has attended several briefings sessions organized by the IEBC and was able to appreciate the Commission's level of preparedness. Excellencies, let me proceed to the specific observation we found.
Regarding pre-election observation, IGAD short-term election observation covered 213 polling stations across 19 constituencies located in the 10 counties where the IGAD observer mission was deployed. On 8 August, the day before the election, or at the eve of the general election, our short-term observers had all reached the various deployment locations, identified polling stations, and engaged with polling officials and other stakeholders in order to ascertain the level of preparedness. A more notable disruption recorded concerning preparations on 8 August was the IEBC's announcement of 2 gubernatorial elections in Mombasa and Kakamega due to the errors of ballots. The statement by the IEBC on the cancellation caused anxiety and uncertainty pertaining to electoral processes in these 2 counties. Regarding election day observations, most of the polling stations where IGAD SCOs were able to observe opening procedures across the 10 counties opened on time. Secrecy of the ballot was adhered to in most polling stations observed by the IGAD SCOs. However, there were some instances when the positioning of the booth could have compromised the secrecy of the ballot and the electors. Regarding voter turnout, in most of the polling stations visited, voter turnout was noticeably low and recorded at around 55%. On polling stations and election day materials, the IGAD election observation mission notes that in all polling stations visited, requisite polling materials were available throughout the day. In some polling stations, the observers noted that limited number of polling booths slowed down the voting processes and procedures. All polling stations were, with few exceptions, observed were accessible to all voters, including persons with disabilities, and special consideration was also given to the elderly, lactating mothers, and pregnant women. On the polling staff, independent observers, and party agents. The short-term observation missions of IGAD observed that in most polling stations visited, polling officials performed their duties diligently in accordance with the laws and electoral regulations of Kenya. There was also a commendable level of representation of women as IEBC officials in most polling stations visited. Most of these are within the youth category, which signifies youth participation in election management. The representation of women among party agents and domestic observers was significantly high and noticeable, and that is very much commendable. The IGAD EOM observers noted the presence of domestic and international observers in most polling stations visited. On security around polling stations,
The presence of security officials around the polling stations provided a secure environment for the elections to be conducted in an orderly and peaceful manner. The women security officers were also visibly present in all polling stations visited. There were no causes of harassment and intimidation observed. On closing of the poll, the IGAD Election Observation Mission observed that IEBC officials complied with the closing procedures adequately. Most of the polling stations observed closed on time. However, in few polling stations, closing time were extended to allow voters in the queue to cast their votes. In polling stations where IGAD Election Observation Mission observed closing, they also observed the counting procedures and processes in a very peaceful manner. In conclusion, the IGAD Election Observation Mission was deployed as a short-term mission which is focused largely around the conduct of the electoral process on the election day. We note that we released the preliminary report. IEBC is yet to announce official results. The IGAD Election Observation Mission commends the Kenyan people for the passions and commitment they have shown in participating in the general election in a peaceful, open, and orderly manner. Overall, IEBC's preparation was visibly strong, and its election management performance, by all means and by all measures, has been commendable. For example, we noted the functionary and robust nature of technology to manage voter verification. no athi na mbere na guthikiriria uria kurathie na mbere kuma mwena ucio wa Bomas kuria andu marathie na mbere na kuruta maoni mao megie uhoro wa kana kiria makoretwo makirora ndo githurano kirathie na mbere na mamira marathie na mbere na kuharirio niko iritirira turatiriha thiini wa studio tuma na muthuri ugitwo Kennedy Mwangi wa Mwangi nigwenda uge cigo cia mwica na ndagika nini tugucoka tugwite ningi tuthio na mbere na ndereti ino ni wega tuma na maundu maingi tungiendire kuga tugweterera twite ringi guku no ngeinuka kana ngiuma haha ndera kuria andu a Kenya wa mbere maige thayu na mathie na mbere ukinyiriria thayu tondu thayu uyu witu urariririo Africa ngima East Africa na thĩ yothe na udinaga na kaida kumwira uguo namba 2 mwitikire maumiriro uria wothe ukuhotana mwitikire niwe mutongoria waku mundu wothe munene wa thirikari ukuhotana mwitikirie niwe munene waku na niyo thirikari yaku rekei tuhimbanirie thutha wa ithurano ici na twathikire thirikari iguka ya matura na thirikari ĩrĩa ĩgũka ya bũrũri na turugamane nayo ndio niyo thirikari itu tengio muno ucio tuma nake etagwo Kinuthia kana no tumwite Kinuthia wa Mwangi kana Kinuthia Mwangi wa Mwangi mothe ni maritwa make na tukwaragiria uhoro wa maundu maria magithite na mbere na kuyumiria hindi no githurano kana hindi no tureterera maumirira maria wathi na mbere na kuona haria screen-ini yaku haria thi jitawa Njoroge wa Githĩnji ni ndaumiria mbere yakwa ndenda gwitiga moko-ini ma mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe nake atirihe nigetha timu ya mundu gwitwo Mike Jenga na mundu gwitwo Wangeci wa Muriuki na wake matindike hau hange tidia wega thengio muno Njoroge wa Githĩnji. In fact dona ni CNN Jabi ni waraingira Karo Jabi na mundu gwitwo Ken wa Kuraya ni omarwerera wona toima nawe ndagitari Kibisho ndagika imwe ya kuga uhoro na bazi cio rona igicenjia uguo niki ureciria niki gitumi ni transmission. That's what we call IT transmission mechanisms tondu mundu jira ha niki irathi uguo niki kahora irathi uguo tundu gwira ingira thini wa system na system hena akiria kaingira na haria kaingirira niguo tukirikia utaurire baba na mami getha ndiki tundu ngiri philosopher ugigwa na wahe
muheo kindu gitagwo PhD to Doctor of Philosophy. Number one, you have nothing to be ashamed of. You gave your best. Ucio rashidro Alex Gathi ndukamake na nguku. You have nothing to be ashamed of. You gave your best. So mitaurire mami netha twamwikaga na githi. Ndugaconoke na ndukaigwa thoni ni undu wa undu uriku kana uriku ni uragerire. Ewe ngikero, you are probably the right person for the long time. Tokoro we niwe kwa matuko maroka. Don't give up. Ugatuika Daudi. Ya mugithi kurikia, what a shame, you'd have been a better choice. Ndonagithurwo, what a shame, yes, you'd have been a better choice. No, ndonathurwo no no urari mwagiriru. Kia mwisho nigetha turirikanaga ri, don't depend too much on anyone in this world, because even your shadow leaves you when you're in darkness. Ndugeterere na ndukehokere ona uthini wa thi tondu ona kiruru giaku kwagia nduma nigekuragira nigekwehagirira. Thank you muno Ndagitari Kibisho. Thank you so much Bwana Kamau. Thank you for the invitation. The pleasure was all mine. Asante. Hinda ria twetekeria no turigwita muthenya ungi. Reke nginye hau nigetha kiana wa kuraya mena Jabi moerere matwarithie na mbere mwiroreri titagoko kumagwo. Sana.
Agatha cia mwanya Jabi wa Jao na Ken wa Kuraya mwena wa studio na ithui twambite hema citu guku mwena wa Bomas nigo gutigirira ati mwiroreri wa Inooro TV maundu maria marathi na mbere thiini wa Bomas of Kenya ni maramukira mwiroreri wa Inooro TV na kwoguo ibinda-ini riri no twende gukorwo tukimenya maundu maria marathi na mbere kuona ati commission ya ithurano na mibaka itire irambiriria gutara maumirira ma kithurano gia giturwa gia president na kwoguo ni kuga ati gukinyira ibinda-ini riri form cia 34A no irathi na mbere na kuingira na kwoguo itikire irakinya igana kwa igana niguo maumirira mambie gutaro na ibinda-ini riri ndina mugeni wakwa ogwito Benjamin Gakuru ni muthathauri wa maundu ma uteti na no nyende ona no muthurimi wa kithurano kwoguo ibinda-ini riri no nyende akorwo agitutariria o gutubutiria maundu maria marathi na mbere na niki gitumite Kenya makorwo magieterera kana ona muingi ukorwo gieterera ginya ibinda-ini riri. Karibu sana bwana Gakuru. Na no nyende ututariria atiriri gukinyira riu andu no marathi na mbere na gweterera maumirira andu no marathi na mbere na kwiyuria niki gitumire kithurano kyo ibinda rire ni uguo gitari kirambiriria kwaniriro ta tutarire mutaratara uria urathi na mbere ibinda-ini riri. Eke juge atiriri tiku ati IBC maikarite muno magigatangatha githurano kwina mitaratara iria ikuo. As you know, twina 290 constituency thiini wa bururi wa Kenya na form icio ciothe no nginya ikoro igikinya thiini wa Bomas of Kenya. No wambe umenye ati kwina andu twitaga presiding officer na kwina andu twitaga ROs kuma constituency level. So no nyende gutaririria muthikiriria uria angienda kumenya uria githurano ikorwo githi na mbere hindi ria station yarikia kuhingurwo na kura ciarikia kuhurwo then he mundu twitaga PO presiding officer wa that stream kana that polling station hena form yake hindi ria yarikia kuhingo kura ciarikia gutaro akorwo akiandika matokeo ma that polling station na niyo tureta form 34A. And then agacoka akoya from 34A akamitwara thiini wa constituency level kuria kwina returning officer uria tumwitana ni tware ingi RO nake RO akajumuisha kura icio ciothe cia thiini wa that county sikareho ciothe igataro ciarikia gutaro akandika thiini wa form 34B. Form 34B niyo iroka thiini wa ki niyo iroka thiini wa muci wa Bomas kyoguo. Sometimes they tukinyite aha kwina returning officers matari mararehe ki form 34B ni twetereire no iria urona thiini wa mtandao ni irikitie gutaro na ikarikia gwikirwo thiini wa portal-ini ya IBC kana ngenda ya IBC ni cicio uraciona thiini wa media-ini twetereire returning officer kuma various counties makoro makirehe ki makoro makirehe form icio niguo thiini wa Bomas of Kenya tondu twina agent ma presidential candidate aria ni ana na makoro magithie form icio through wambe uririkane form ici ciina serious kana features kana security sina security kuma mugwanja kyoguo agent ma presidential candidate no nginya meke atia no nginya mone form iyo kana ni imwe ya iria ciekire atia ciahurirwo mbica igikirwo thiini wa IBC rurenda rwao ona kyoguo nikio urona maundu marathie kahora na tikuga ati marathie kahora gwina maundu mangi ati marahappen ni gweterera kinyagia thuku ici mugwanja iria cie thiini wa katiba kana IBC act iria to IBC maheto makoro magikatia makindikiria githurano in the event that form icio ciothe no ikoro ikinyite by the end of the today na agent ma presidential candidates acio ana makoro ni metikaniria na ni mona form icio na mathavu macio me sawa na features icio cie thiini wa form ini icio cie sawa so gutiri kindu kingi gikoretwo gitigarite otigano chairman wa IBC wikatia utangatha no acindite ki no acindite githurano but still we have the time tondu thukumugwanja itirire katia itiri irathira borogamirio bau na mwena wako worio twina Njoki wa Mai uyu ni mundu ubigiriri thiini wa
wa maundu ma wathani kana mwathanire. Njoki no nyende o tutaririe gukinyira bau tukinyite mutaratara wa kithurano ukinyite nginya ba kuma riria twambiriirie kuma o riria aikia makura mambiriirie gwikia kura nginya ibinda-ini riri akenya no mathiete na mbere na gweterera mumirira tukinyite ba gwiciria haria tukinyite thaa ici tuonete tutigairie andu riria ngurorete 1,500,000 matari kura ciao citari tutari turona maumirira mao muno ma president no level ya MCA gwiciria andu othe ni mo MCA wao thaa ici kana uria provisional results MCA ona provisional icio ni iria cikinyanire MCA ituhotete gutara kura cia MPs andu aingi ni mo MP wao thaa ici ituhotete gutara kura cia county member of parliament women uria witagwo women representative ituhotete gutara kura cia governor andu aingi thaa ici gwiciria ni governor anini muno gwiciria ni tuwe governor aitu othe riu haria tutigaritie ni president na of course tuwe governor aitu othe tondu ni rajikana ni kurari na county tutanahota kurari na mathina ta Mombasa na Kakamega riu icio gwiciria githurano kirathi na mbere ni muthi ugu hau no tukinyite riu haria tutigairie na ni githurano gutaranirio kura cia president na wega uria turi thaa ici na nikiona ni twagirwo kuona progress mathina maria twari namo na in 2007 ni waririkana mathina ma tallying tondu RO returning officer akuaga fomu agoka kumirehe ndio yari KICC no thaa ici ni undu wa mawatho maria na magoti wakinya gutwira magoti maria twathire na tugicenjia president iyo nigetha riu nikio police station iratuma mundu wothe aratuma karatathi kau gasainwo moja kwa moja hidio kwa iyo na nikio thaa ici ona andu marauga it's very interesting mundu wothe nita tallying center ona no set up tallying center nyumba yaku no undu ucio wokire ni undu wa maundu maria maumirira ma 2007 bare ria yokire niyo yari ni undu wa tallying tondu thina gutiari na mathina andu magitara na makiruta magitara police station thina wari kuma police station kuma gukinya kuria KICC riu watho na riri nirio ritara mbere turatho handu ha guthi ati wa returning officer agakuwa mafomu agatwara KICC akamatumira hau na mundu wothe bururi aramenya na akamona riu hau niho turi na nitwagirirwo gukenera undu ucio tondu riu uici wa kura wa tallying ni watweherera bwana Gakuru no nyende tutaririe kithurano kia mwaka wa 2022 ni ngurani iriku kinayo ukiringithania na kithurano kia mwaka wa 2017 ona kia mwaka wa 2013 wape lirikane hedio ado kana ROs kana POs makuaga baroti ciothe igatwaro one center sikajia gutaro kuma ya MCA na ya MP na ndio twameta makajura na ya MP na ya president gutia kiri uhoro wa women rep so kura icio ciothe igataro matokeo macio magacoka makareho KICC na ndio turaririria hindi ya former Kivuito ECK ni kwa corona mathina maingi muno tondu in the process of kuma thino wa thukuru haria kura icio ikuhuragiro cigatwaro thini sente emwe hau niho mathanduku macenjanagirio kana niho gwatuika kura ni cikiri atia ni ciiro box iria uma nacio igacenjio kana kura icio ikongererwo kura ingi ugeka atia ugacindwo then kumanagia na hau
githurano ungirora githurano gya 2017 na 2013 na giki twina kio ni tofauti tondu thaici turanjiriria gutara kura cia o president hindi ino ingi turanjagiriria kura cia ma MCA tuthiete na iguru tukarigia na cia president kiugo ni kurakorago na anxiety 2022 umuthi u turatara twanjiriria kura cia o president tuikorokite na thi kiugo nikio gwa madam ni agweta ati gutire mundu na andu aria anini matigarite matoe MCA wao na MP wao na governor wao na women rep then githurano giki gitire na issue ya system uria twaugaga ati ni ukuhingura server o mundu wothe riu ballot yarikia kuhinguro yarikia gutaro form 34A ikahoro bisa form 34B ikahoro bisa igatumo kyo gutire mundu ego challenge githurano giki auge atiriri turenda IBC mahingure ke mahingure server kyo server yaku ni thimu yaku server yaku ni gituo gyaku ati maundu macio turarikiria hau kyo na nikio turanjiririe na gutara na kura cia o president tunine that anxiety iria andu makoro menayo matikaje kuga atiriri kura ni kurugo irarugo kwina kundu kura iracenjio no gutire handu kura iracenjio tondu nikio twina agent wa presidential candidate agent wa MCA agent wa women rep agent wa MP all the way to the kinyagia governor ati form isi igethie kwe RO kana presiding officer ati agent yaku ara watura stire na aria wa matwarire training ukimathomithia the procedures and the regulations ya make sure ati kiria urasaini wa saini kuringana na ballot iria wikire atia utarire kyoguo gutire hindi ungicoka ugi ati kura ciaku ni ciekire atia ni ciairo tondu agent waku ni urakete atia ni marari trustee so that you can only ask your agent niki wagisainira form na guku ihana kyoguo matokeo maria wahe we agent niye de candidate kyoguo am enough na matokeo mariku na matokeo macio then the challenge ile ngikoro iho ni tuonete kwi maundu makoreto maki happen and some of the cases in Ironia kundu ta Mwambatha kundu returning officer crack akaheana ballot ida tuinya icio cionekire kuria coast and some other areas then andu tacio uguo ni kwaga uigiririki wa wira uria mekite atia magirire gukoro makiruta and the event form uyo ni ahoro bisa na ni atomo thiini wa IBC ni hinya muno IBC o enye gucenjia form uyo ona kiguo how dispute yo egikoro iho riu no uthire igoti-ini uchallenge that dispute ati akuga matokeo maya matumiro matiare maria mekite atia magirire tondu riu o matire na those powers kuringana within the law matire na those powers ya gucenjia those digits at all Joki reke njoke kwi weu na ona tugikagia ritho kuria itariro-ini ria kura cia giturwa gia president ona kuria kungi turonaga ni turona andu megwitwo agents kwina agent magiturwa gia president agent ma cia maitiganite tatutaririe wira wa agent ni uriku kana bata wao thiini wa kithurano ni uriku agent ni mundu wa bata muno kwanja kithurano giki na ni waigua tondu giki nikio githurano kia mbere oko ni kuri dituri twafatara agent na agent uramenya maundu ni ritariri kogo ni agent ku kafere ari mundu ria waroraga kura yaku ndirayo na hidio ni waririkana election iria ciari cia tene muno mbere wa 2007 na kuguo uguo twaigua andu ma kura ciahuragirwo gituro gia polling station na riu no nginya ngiakorirwo na agent waku arore ati kura yaku ndina box yaku ndina yuo kana ndina kiongererwo kana ndina alafu polling station agent ni omomaga polling station makauma hau agikorwo ni ward level magathi ukiria county level kana hidio maybe it was district level newe ahanaga ni gita watchman tondu no nginya athie akionaga kura icitira yuo
no ona riu agent nio mateithagi maroraga during the transportation period kana riria kure rauma from point A to B aba arora haria kana ndunayo kura mugitara tondu gutaro no andu hau niho kura ciayagirwo ndi gucenjanirio kuma hau mwarekia gutara nigiatarwo wega kuma gutarwo nginyago kwaria muguthie riu muringanire na irengi so transportation riu agent ahanaga na kenera hanyukithania na mathanduku na kinya ku no nginya mume na mathanduku macio muthie ku Nairobi kuria riu maragitarirwo mari mothe na returning officer riu agent wira wake wari wa kurora gaturwo mothe atikura citirairwo no mwaka uyu na andu ABC na to ABC ne twagirwo ona rimwe go congratulate andu a civil society tunaona ni matwarire nima guthita IBC maita maigi ni undu wa maundu macio turekaga ni hahari na gap tungicenjia na riu gap icio nicio ciracenjirio nikio riu agent ari wa bata muno tondu agent ona kinera hura riu handu ha uguo hana gatari mundu wa gutwarithania na mathanduku agent waku no thimora fatara tondu riria kura ciatarwo akahura mbica o giturwa giothe akahura mbica na ginya agent wa president ari ginya kuria thi akahura mbica riu no igwo gutire na server ona server ikiri kuoi no tirafatara server ti uria riutwa the first 2007 yari tallying uria no ari kana kura uria ciaumire kuma kura milioni imwe tutie kuria ciaumire no ona ni tondu my agent na RO returning officer ni hindi mokaga na no marauma na Meru marauma gwata kuria kwari na kura ciacenjire maundu mothe Tharakanithi tari na Tharakanithi uria cio mundu agikama Tharakanithi akinye KIC nona hau hena kiria na niho kura rushukaga andu makamaka na bara igiturika no riu thaicire ona president ona kwanyu ndio niko ndio hadu kirenyaga that in that small polling station yaramenya hari ari ndaheyo kura 10 then tondu agent araruta wira riu wa fata muno agent wa president agent kana agent wa kiama kiu ariho akahura mbica ciothe na ni maraheyo chance iyo ni undu wa IBC na IBC kahura kitagwa ati form 34A na B hau kwa hau negatuma Nairobi riu ithuothe turi tali ithuothe turi na server na thimu ici na we are all tallying nigo na ni wega muno uguo ni kuonania ati ithuothe ibinda-ini riri IBC ni tubete mweke wa gutwika eroreri athurimi makithurano undu ria tutari naguo tutangika no kwanira mumirira bwana Gakuruta tutariria atiri ne twataririo wega wira wa agent wira wa muthurimi wa kithurano tawe ni uriku thini wa kithurano tagiki riu turariririo horo wa observers yes wira wa observers ri ni guthiururuka thini o polling station iria uheto urore wakorwo ni ta Nairobi tani ndirari Nairobi wira itu no guthiururuka tukirora kana polling station ni hingurirwo at the right time wakorwo ira hingurago 6 ni hinguriro 6 kwina andu thini wa polling station icio clerks mekuo presiding officer mekuo kwina eni gahiha kwina andu maraheana mbeca na kuuja macio no maundu maria observers agreed gukoro akirora so observers on the other side ni maitho ma IPC ni maitho ma thirikari ni kuhota ku report handu hana hena kaundu karathi nona hena politician ni ona aigite ngari handu hana araheana mbeca arasuruta andu meki oria mathima kamuvutire something like that todo period ya campaign ni irekire atia ni irathirire riu taru kundu kumwe turathia akora it's a polling station no ni urakora kwina posters yake
cia candidates nona so all those issues no nginya tugeka ati atuka report as a observer riu ukandika report yaku uri uronire ugacoka riu ukahe IBC na ithuĩ twi observers wa political parties or political parties under PPOC, Political Parties Liaison Committee. We also have observers, European Union. We have observers, Megoko. We have IGAD, Megoko. We have AU, Megoko, civil society, na makanitha, ona observers. Rukiu kwina maundu maingi observers makoro makirora na transparency yake ya githurano uria kirathi na mbere. Oguo twatariria twaugatiriri this time IBC ni ratwikire open to everybody. Ati that where in a tallying center yaku tondu form you ratomo direct through to IBC portal and you are able to access the IBC portal. Kyoguo ona ndukuni kuria IBC kura ikinyite cigana tondu in the event that wahingura portal ni urona hena form iroka so all information wina cio ucio niguo wira wa observers na hindire observers akirikia kithurano kiarikia guthira ugicoka nao National Tallying Center ugayuka riu ugaicemania na other observers mugagishare the notes handu hana haraha gonda niguo akorwo muma one team like now as a under political party PPOC niguo tukaandika report itu as a one team. Okay. Jokine tugati kithurano kia mwaka uyu kirari kia mwanya na IBC negeretio uria wothe ingibota niguo gutigirira maundu mothe me maitho-ini ma muingi na ati uboro wothe ungienda kuwona no wone ndagika yothe no nyende kuria kuma kwi weu kuringana nawe kithurano giki ungirate IBC atia kana ungiuga marakinyanirie gikiro kigana atia thiini wa wagiriru wa kithurano na gutigirira ati maundu me maitho-ini ma muingi na kithurano giki kina transparency toria tugaga tukire turarikia kuona maumĩrĩra mothe nginya ma president no haria dingimirate thaici tukiuga kuringana na uria IBC ikoretwo na thina na to IBC oneria yariho ya kivuto twametaga ECK guciria ritariri nirio ikurite fiu ni gukura tondu the institutions grow ni gukura cikuraga na guciria ni koretwo igithoma tondu wagirirwo guthoma ni mahitia maria wikite nigetha ritariri ringi ugeka even better gukira uria wari koguo nituge IBC ndikumuhe ndi mwarimu wa university thomithagia ndi mwarimu wa siasa uteti koguo ona ni kuri ona maundu tuthomaga about electioneering na uhoro wa maundu maya metagwo ya electioneering na voting koguo IBC na kiria andu aingi makoretwo bara nyingi cikoragwo ni undu wa what we call election violence ni tension iria cirehagwo niki the voting process na IBC kana iria yetagwo ECK ya 2007 bara iria twari nayo ona korwo ni kwari na reason nyingi yahanikire no IBC kana ECK ya hindi niyo yakire ni ya contribute na ya contribute ati ni undu wa maundu maya turauga tension andu matio tension iria ciari kuo tondu andu mamenyaga president after ona dio thiko cigana ndio ni ramenya ithuothe ni tuima president andu aria othe marugamite gituro ya president kura iria menacio gutiri undu tungikorwo uria twahanaga ati twikarite uguo muthenya ucio ungi tugikira tugikoma tugikira tugikora mundu urari thutha riu niwe wambite riu IBC ni kurite muno kuma hau twari na one of the things electioneering ungienda guteithia reduce the tension na guciria maraikarire uguo marethithuria to ni guteithio ningi ni andu ingi uguo ndirauga ni tuhe andu ta civil society matuye mamathikite ni undu wa mathina maria marehete marona haha riu no nginya tucenjie na ningi ni makoretwo makirora ona kura maundu miena no ni also no nyende kuga kura cia Kenya koguo
ndigihe mark ona kode mwalimu na nigirete kuheana mark Max dikoya reke twambe twerere kigeranio kiume giothe tumenyekana tuone uria guguthie na mbere no nituge haria tukinyite no maheo mark no they are above 70% eta wate koigana mirongo mugwanja bareigana koigana hau ni none yo ni mark njega tu ni ndu wa transparency ati tha ici mundu wothe ni aramenya kura haria ciri na iyo ni irateithia muno ku reduce tension tension niyo ni irehaga violence na bara na niyo yarehire tension 2007 ona 2013 tubora turia twari ho tunini ni ndu wa tension nigetha mundu wothe agakorwo amenyete no ni gotaga kugate elections cia Kenya ni election iria ciri goro muno ta Afrika ngima na riria ndarorete mwisho election ni weki no thaici bado tutionete kiria statistics mundu election yari $25 dola mirongo 25 can you imagine iyo ni muno ungeturania na election ta ya the UK kuria Ngeretha election nayo ku cost ya mundu guthurana na maundu mothe ni dola $5 ituna nona ni bururi uri na bururi kana UK kana Ngeretha ri ni bururi mutongu muno na ni mutongu makiria ma Kenya maita igana na mirongo 4 tondu warora ona kiria exchange rate so you can imagine uria ithu tutiria te bururi ndogu turi haria gatagati ni handuthi ati elections citu nicio ciri na goro gukira mini tuhuthagira mbeca citu on electioneering atwa kuthira mbeca citu tugithondeka mathibitari tugithondeka githomo tugithondeka ngirigasha koguo na ithuita raia Kenya ni tu contribute na twa raia tukoretwo na history ya kimskit no ginya tuge na kigeranio kire na goro muno tutire na wihoke koguo no ginya tucoke back to basics na ndirio kwiwe ujoki ni wikarite mabururi manja ni wikarite mabururi ma Ngeretha tatwiri atiriri mutugo wa wikia wa kura wa aikia akura mabururi ma nanja na witu guku bururi-ini ungiuga atia ukigeria kuringithania ubana atia na njira nguvi yes thank you nikiuria kiega niona ni jikite kura kuria London tondu ndathomagira kungi githoma na ningi ni marekaga mundu wa Commonwealth aikorwo umite mabũrũri ma Commonwealth na nironire andu a Commonwealth kuria magikati maki hanyuka riu mundu wothe uri Commonwealth no ni uheagwo kanyaga gwikia kura kuria Great Britain na riu nikio nie ni jikitie kura ku na ndagona gwikia kura nigetha nyonage ku ni atia maikagia kura one of the things kana undu mwe ndonire ni kura andu matikoragwo na interest na siasa uria guku siasa nitagikuo do or die yes riu ku andu mathia na ona ndungimenya ni muthenya wa kura ndukaigwa ati muthenya ni twerwo ati ni holiday tondu ni turaikia kura na niki ucio ni undu mwe ni gucoka niki so riu kura andu of course no to get voter apathy no riu voter apathy ukaga tondu maisha maku matire dependent muno na wikia kura ati systems already iria ciagirwo gukorwo ho agikorwo ni mawira ma mbeu njithi marikuo agikorwo ni thibitari ni rutaga wira na ni free na ni riu weri kura mundu aikagia tondu riu uri na of course uri na interest muno ni kuri mundu urenda kuingira koguo ku ni kuri voter apathy nene muno na ni wona riu Kenya ni ambirie kuingira tene miaka yari ho Kenya tuikagia ndukura 90% 80% thaici kura ikinyite 60% koguo turathi na ni ritari ya mbere in Kenyan history voter tukinyite 6 ati andu aria marekia kura ni andu
60% ku reduce ko voter apathy ne yogerekete ko voter apathy ne toire. That's one thing. Another thing ko kura andu matihuthagira gadget ciago niki undu andu mari na wihoke ni mara tiketiete daikia kura as de kuyiwo ko tonginya tuhuthire equipment ni get together kura kushitire goro todo atodo andu matire na mari andu mari na wihoke na utina mathina macio maiki undu wa gatatu kura ku nayo ndi yako kura ningi kure gushende yago tudu nao mati turaga gwaria horo wa Great Britain kana UK mati turaga president tudu mari na system different teno ito ni presidential system au makura gona system itago parliamentary system rumathiaga oguthura kanjura wao na MP nao gutire matithuraga gitura gya president kana prime minister tondu ni parliamentary system riwacio mathurwo ma MP magagithie kuria bunge magathura prime minister wao ruguciria hau naho ni reduce tension muno tunona andu marathurwo MP wao niguo makarikania otoria tukoretwo tukiuga ati uthure mutongoria uria wina umati ni eguka ukurutira mawira na ni kubingia mabata maku maria makuvutagia muno we ta muikari wa kuria mutongoria uria uraikiria kura agakuru njuke kwi wewe ni turonire kithurano-ini giki tore twanona ithurano ciana bau kabere gutirari na bara thini wa ceceni cia wikia wa kura twanona ona bara ikithirikanio na mbere ya kura cia bitie gukio thini wa ceceni ya wikia wa kura ndiwe ungiuga ni ndu iracungiriirie kana wego uyu uraretirwo ni ndu ni aikia a kura makorirwo na kithomo kia mbere kana ni ugitiri urari mugacirithie muno makiri ibindi-ini riri ungiuga ni ndu iratumire gukorwo na mutaratara smooth mutaratara wa thayo ginya bau tukinyete atiri ithai-ini riri kama na mabinda-ini maya ni kura ire irataro ekechugia atiriri civil societies and other organizations ni maraikita a lot of civic education na nikioro na gutari na ngaheha and then ado ni masokete aikia kura ni maranire githurano gya 2017 ngaheha ire ciari kuo kyogo makiona o enyewe resources ciao ni cireka atia ni cio iraumia kyogo watwika love your neighbor as you love yourself so makona atiri hatire vata ithuĩ tuhurane ni undu wake ni undu wa politician most of these kiria haro nyingi ciukaga ni politician the incitement ya kuga atiriri mundu ng'aniari ni arehiria andu ake uria ngugaga ati kwina andu a certain politician na another certain politician ni arehe andu ake we arahe andu mbeca diuka voterengania so chaos ikanjiriria hau na ni uronire ta kesi imwe ino yare mwambatha ino yare ya former governor Mike Sonko after one of the crack anyitikana atia heanite ballot ona governor Mike Sonko kebidi agithie ballot-ini I mean polling station-ini ona riu maundu macio ni momekaga atia makarehe ngaiha politician yakauga kura ni iraio na andu mathi haria makona na ni uhoro wa manga kura ni iraio riu yanjiriria kamwaki kanjiriria kona emwe gagathiga spreadete across country no riu andu ni mekite atia andu ni mohigite ni maramenya ati hatire vata ya kuhurana ni undu wa kura tondu kura iguka na ithire na rucio twike atia na tuthina mbere na maisha maitu then the other thing kiria gitumite also andu menyihie ni ukorwo ati covid ni yokire kingira kyoguo andu aingi nao ni marahinyiririkite kyoguo kurakorwo na voter empathy ugu my sister auga kyoguo andu aingi nao matineka atia matinumira so ta hindi yo turathiaga raini-ini kana polling station gwika ku observe ni atia kurathi in fact nie ndirakinya handu ngaigua ndingirira tondu na mbere ya nene irari raini-ini ni 47 years and above
youth gutirare youth aria also mangirehe mangirehe ngahe hathaini wa those polling station kyogo turari na andu machua enough mature andu mareka gata maravota gathaini wa thiini wa polling station icio irari ku na nikio iyo no njiremo nayo ya gwikata ya kunyihia tension thiini wa ithurano iria sikoreto igikika thiini wa bururi-ini but mostly ekajuge haro nyingi ciumagira ni ukorate politician they are inciting they are inciting the voters how no haro ikoro ikiumira. Then the other thing, Dingiela mention my sister Atena evaporate Atene Gutadanoa Urea Gidurano Gicoleto very expensive thing no Avrolino Kenya. Number one, Uwe Kuga UK Musara wa modo wa UK tukicompare Musara wa Kenya. Kyo thini wa UK kana any other country na Europe country ando makoro merutire kurutira ando wira ni passionate atenie direnda gutuika politician ndeithie wira no ti musara tondu ando acio ukora mundu athiaga kinyagia na muithikiri wira mundu ucio aheto karumu no werugagira no wehuragira nguo no we kuaga nenda guthie another county ingi ati no athurire the cheapest means ya guthie that county no we kuma ha guthie Mwambatha tondu we MP urenda guthie na Kenya Airways first class yet that twina mugithi ungireha magana matano ikoreto kivere na wakorate andu aingi ni mekumira matiumite ntoro ni marenda kurutira andu wira mumiraga ni undu wa misara iria marari Ni to 10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,029,102 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
we mwega mwathani agocwo njitagwo Phyllis Buthia na riu ongenda rwimbo rwakwa gutanatuka taskiza thiini wa thimu yaku ukuihinya *811*277# origin *811*277# na nguririkanie mucii wa Inoro nikuo mucii wa aini othe. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.